Wĩ thayũ Simon? Niĩ niĩ ndĩ thayũ na Ngai nĩ amenyereire. Arabu nĩ nĩkĩ thayũ mũndũ aiguĩkaga ta anjia kũingĩra ikundi-inĩ njingĩ. Kwanja andũ ahonoku me wana ĩ, wanjia kũiguĩka ta waingĩra ikundi-inĩ ndegani. Na ũmenye nĩ kuga shalom. Ngiuga atĩ wĩ thayũ. Wakati ka wahonokire kĩ. Atĩrĩrĩ, niĩ maũndũ marĩa ndĩyoneire mũtũrĩre-inĩ ũyũ ĩ, ngoka atĩrĩrĩ, tũkaria na mũndũ, tũgĩthiĩ tũkaria na mũndũ ũguo ĩ, akanjĩra atĩrĩrĩ, Ngai, gĩthomo kĩu kĩraumire kũ? Yani atĩrĩrĩ, ũrerera mũndũ mathani, akwĩra atĩrĩrĩ, ai, kakumĩte maũndũ maingĩ atĩa. Rĩu ĩ, kũrega mathani nĩkuo kũgeni kana nĩ nĩ kũmetĩkĩra. Rĩu ũkahana tarĩ we wĩna ndeto ciaku ũrokire nacio. Na mathani nĩmo makũrũ gũkĩra kĩrĩa. Gũkĩra. Ndanyita. Eta buku kwa mũhiano ĩ, andũ othe matige gũkorwo akũrinũ. Wanyita? Andũ othe. Rĩu ĩ, kũgĩe mũndũ ũmwe anjie gũcokia eragwo atĩrĩrĩ, we maũndũ mau ningĩ korwo ũrarutire kũ? Igue atĩ ũrarutire kũ na marĩ. Marĩ kuo. Marĩ o kuo. Wona? No rĩu rĩ, ũhoro ũyũ rĩ, ũhoro ũyũ no mũritũ guo tondũ nĩ ũndũ wa rĩrĩ, nĩ ũndũ wa kĩrĩa tũnyuĩte. Arabu nĩ ũndũ ũngĩ. Ta rĩu ũngĩrora ona andũ aingĩ arĩa mahonokete rĩ, nginya akũrinũ rĩ, ngũtarĩria ũndũ ũmwe ngwĩre. Ĩ nĩũĩ nĩ kũrĩ mũkũrinũ thaa ici ũngĩmũrũgamia ũmũrie ta rĩu maũndũ megiĩ akũrinũ ndangĩkwĩra. Ĩĩ, ahonokete ũguo just Tondũ kũ- okire Nairobi. Na kana rĩrĩ. Akĩona andũ makĩoha gĩtambaya, Kana we- magĩtaga kana- gĩtambaya. Kana ona nĩ aheirwo maũndũ macio no ndoĩ. Akorire aciari nĩguo makoragwo. Very true. Ta rĩu kwa mũhiano Saturday thabatũ ĩ, ũkĩrĩ mũndũ ũkoragwo Saturday thabatũ. No ndiũĩ nĩkĩ, nĩ tondũ nĩguo akorete. Wanyita? Ona ati, ta rĩu ĩ, ta reke ngwĩre. Ngwĩre kaũndũ gathiaga na mbere thĩinĩ wa tuge andũ arĩa mekĩraga nguo. Tondũ kwĩ andũ matekĩraga, ĩ gũtirĩ andũ matekĩraga. Nguo? Ĩ, kũrĩ andũ matekĩraga na gũkũ kĩrĩa. Ũgakora rĩu, ĩhĩ, ndaria ũhoro wĩgiĩ nguo ciĩna gĩtĩo. Tuge akũrinũ. Ĩ, no nĩ maikaraga magĩticaga no ndige nguo mũndũ ecire, tondũ mũndũ akũrĩte oĩ nguo tarĩ cia gĩkũrinũ, ta ti tarĩ cia, ti tarĩ cia ũngai. Ona he Mũndũ aticaga atĩ no ndĩcirute rĩu He ĩ. mũirĩtu ndoririe atĩrĩrĩ, nĩkĩ gĩtũmi gĩa, nĩũĩ gĩtũmi gĩa gwĩkĩra nguo ici cia kĩrĩa? Ciĩkĩragwo nĩ akũrinũ. Mabiriri. Ndoĩ. Ndona. Koguo mũndũ ũcio no arute. Ona ndarĩ nayo gakuo karĩa ekĩrĩte nĩko ndamuonire nako. Rĩu reasoning ĩrĩa aheire rĩ, ya gwĩkĩra rĩ, ya gwĩkĩra rĩ, uga wĩthikĩrĩrie. Ngĩmũria atĩrĩrĩ, nĩũĩ gĩtũmi gĩa gwĩkĩra nguo icio wonaga akũrinũ magĩkĩra? Ndoĩ. Koguo mũndũ ũcio no atige. Ona, ĩ, ona ndarĩ, ona, ona rĩu ũĩ nguo no nguo. Yani, mũno na ũngĩkorwo wĩ mũthingi-inĩ na ndũĩ gĩtũmi, no ũtige. Biũ. Ĩĩ, no ũtige, yani nĩ ndagĩka ũcenjie. Ĩĩ. Tondũ ndũĩ gĩtũmi. Nĩguo. Ta rĩu we, tuge ũkũrĩte ũĩ ũkũrinũ, ndũĩ meaning ya ũndũ ũcio. We nĩ ũrĩa wakorire koguo ĩ, ona mũciari angĩhĩtia kuo ũguo kana ũthiĩ Nairobi, ũndũ mũtaronanwo, Nĩ mũtarona nĩ ũkũruta. Rĩu ũngĩona mũkũrinũ atĩ no mũkũrinũ na Nairobi. Wandirikania kanda ĩho yahikĩtie mũtumia atarĩ mũkũrinũ ĩ, ĩgacoka ĩkamũboci ohe kĩremba. Rĩu ciahĩtanagia ĩkamũgũtha nakĩo. Oya, maremba maya manyu. Ĩ, tondũ mũndũ ũcio ndara-, yani, Ndũĩ. arabu ĩ, Ĩ. nĩ ta rĩu ũngĩkorwo, tondũ ũngĩkorwo wĩna hinya ũcio, no ũhikie mũndũ ũtarĩ mũkũrinũ oke atuĩke ĩ. Ndũbatiĩ kũmwĩra no nginya ekĩre. To nginya. Ũbatiĩ rĩrĩ, Kwĩ ũmũhunjĩrie ĩtĩkĩre. ũmũbundithie gĩkĩragwo gĩakĩ. Very true. Nĩgetha nginya angĩkoima na hau nginya wiki, tuge ona nĩ mũtiganĩte ĩ, kĩremba kĩu ndangĩruta. Aigua nĩ egũkorwo e convinced rĩ. Aigua ndakũhota rĩ, well and good. Ũguo rĩ, andũ aingĩ arĩa ũrona maugaga nĩ ahonoku rĩ, ta rĩu ta reke ngũhe example. Na kaũndũ kau nĩ karamakirie mũno, na nĩ ndĩraugĩte nĩ tũgũkaria nawe haha. Juzi rĩ, he kaũndũ karathiaga na mbere, ũhoro wĩgiĩ, ũhoro wĩgiĩ kanitha. Kũratuĩka anga he kanitha kũrathire kũraheanwo ciringi mirioni 20. Niĩ rĩ, very innocently. Ona ũyũ ũngĩ angĩkũheanirwo bado, no ũkũhe Eldoret, no ndaigua no bado no kũgũcerwo nakuo. Niĩ ndĩrathiĩ ndĩrarekondire kanyamũ ndĩrauga atĩrĩrĩ. Nĩ ũru mũno. Ta rĩu niĩ ndĩ ta Simon rĩ, ngarũgamaga haha, ngambia kuga atĩ, kanitha witũ ndũngĩka maũndũ macio, Kanitha witũ, pastor witũ, pastor witũ. Ũngĩmaka mũno Njagĩrĩirwo arĩa iguokoya. njagĩrĩirwo gũkorwo ngĩarĩrĩria pastor witũ kana njagĩrĩirwo gũkorwo ngĩarĩrĩria kiugo kĩa Ngai? One one one. Nĩguo. Ndakwĩra ĩyo nĩ era. Ĩ ti era? Yumĩrĩte tondũ atĩrĩrĩ, Ĩ. ũngĩtua gũthomera mũndũ maandĩko ĩ, Mm. akwĩra kanitha itũ tũtiugaga ũguo. Bas. Rĩu icio nĩ indo icio. Niĩ ndĩrauga atĩrĩrĩ, andũ nĩ matige kũgathĩrĩria kana yani ũrarĩrĩria kanitha wanyu kana pastor wanyu gũkĩra ũrĩa ũngĩarĩrĩria ũngĩrũĩrĩra rĩtwa rĩa Ngai. Ĩ. Ta rĩu atĩ no ndũĩrĩre rĩtwa rĩa Ruco, no ingĩigua ta rĩu kwaria makoni rĩtwa rĩa Ngai rĩrathũkagio rĩ, ona gũtirĩ mũndũ ũngĩratindanĩrĩire. No tondũ mũndũ nĩaigua pastor wao na kanitha wao wagwetwo, Ũkona ũkĩrĩte na ngoma. nona rĩrĩa ndĩrarekondire kanyamũ kau ndĩrekĩra na ndinagweta mũndũ o wothe, ndinagweta kanitha o wothe na ndinagweta pastor wothe, ngũthomere comments iria ciratũmagwo hau na nĩ ahonoki. Ũrarumirwo nginya kĩrĩa. Ũnjĩre kana aya nĩ ahonoki kana rĩu rĩ ona Na ona Mathayo rebi kĩrĩa ĩ. matingĩkũruma ũguo. Mathayo rĩrĩ, Mathayo 6 ĩ. Ah, Mathayo 5 5 harĩa ũguo ĩ. Nĩ Jesũ nĩendagiria kũrumana. Bas, ndĩrenda ngũthomere kĩrĩa. Nĩarũmĩrĩria Jesũ. Ĩ tia Jesũ. Rĩu haha he mũndũ ugĩte atĩrĩrĩ, yeah, Bishop Dash is our dad. Muheshimu tafadhali. Na noigua niĩ ndiragwetete mũndũ ũcio, nĩ mũndũ wa kanitha. Ĩyo na akiuga is our dad. Ĩ. Ũcio nĩ kwanja nĩ mũrũmĩrĩri wa Caitani. Nona. Tondũ tũbatiĩ gwĩta mũndũ baba kũringana na Jesũ. Ũyũ ũngĩ nake aranjĩrire atĩrĩrĩ, ruta kĩremba wohe. Ngai, ngwete ũrĩa ugĩte. Ĩ. Ũyũ nĩ mũhonoki wa kanitha. Ĩ. Ruta kĩremba wohe itina nĩguo hakiri irute wĩra. Ũcio nĩ mũhonoki. Ndirĩ ndĩrathoma. Nĩ gũtheka ndĩrathekaga. Nĩwanyita ũcio rĩu nĩ mũndũ wĩ kanitha ũreĩta mũhonoki. Na nona rĩu hena thĩna. Tathoma ndũkone tarĩ kũ exaggerate. Ũcio nĩ mũhonoki. Nĩwanyita mũndũ ũrarũĩrĩra pastor wao. Comment ĩyo nĩwamĩona? Ĩno rĩ ruta kĩremba nĩ ndamĩona. Nĩwamĩona? Ĩtĩ njagathi ĩno. Ĩtĩ njagathi. Ndakwĩra ũguo. Ĩtĩ ngira njagathi. Ĩĩ. Ĩyo nĩ mũndũ ahota kũ mũndũ ahota gwĩciria nĩ itherũ ĩ. Ĩ. Mũndũ nĩ athiĩ kĩrĩa TikTok. Thiĩ TikTok rĩu ingĩkũrutĩra Facebook. Rĩu ndathoma tondũ ndĩragapostĩte nginya Facebook. Haya, hetawa wahora. Igua ni pastor wetu meza wembe na wĩige kĩremba kĩu ũhithaga thigara thĩ ngorino ĩno. Mandakwĩra niĩ hatirĩ mũndũ ndĩrarumire. It was just a piece of advice. Tiga tiga tiga, kaba kũgoca Ngai, kaba Na by the kwarĩrĩria way kiugo kwĩna kĩa thĩna. Ngai. Na kwĩna thĩna. You see? Kwĩna thĩna Simon tondũ atĩrĩrĩ, ũguo nĩguo gũkoragwo atĩrĩrĩ. Ũmũthĩ ũyũ mũndũ endibandaga na kanitha. Handũ wĩ defend na kiugo kĩa Ngai ĩ, andũ nĩ manjirie gũkorwo atĩrĩrĩ nĩ kanitha. Very true. Ti kanitha witũ ugaga atĩa. Yani ĩ, one ndũreke ngwire thaa ici. Ona nĩ weka wega nĩ kuga ũguo. Ũmũthĩ ũyũ ĩ, ũhoro wĩgiĩ ũthamaki wa thayũ ĩ, he ahunjia makoretwo nĩguo off guard. Nĩ marabidi mauge nĩ matũhũhũ. Ĩĩ, Onokorwo nĩndĩrete ũguo. ona thoma, ona angĩthoma bibilia-inĩ one nĩ kũrĩ kĩndũ ta kĩu, arera acirika ake nĩ matũhũhũ tondũ acirika ake nĩ marenda kũmenya atĩrĩrĩ, tũtũrĩte tũhunjirie thĩkĩ ũtarĩ watwĩra ũhoro ũcio nĩ karĩ hĩndĩ ũraumire. Oh, tondũ ndoĩ ũhoro ũcio. Tondũ ndoĩ ũhoro ũcio arabidi kuga atĩ nĩkĩ. Ehe, nĩ matũhũhũ. Tondũ ndo Ndoĩ. twĩna thĩna ũcio. Rĩu ndĩra okay, nĩho ngũkaga gũkwĩra atĩrĩrĩ, Ruco, nona mũndũ mũhonoku, mũndũ ũrĩa wathire kanitha na agĩtarĩrio akĩrwo atĩrĩrĩ, kũhonoka nĩ kĩ, kũmenya Ngai nĩ kĩ, ndangĩkũruma. Nĩguo? Ta rĩu Na he niĩ- mũndũ wa just gũthiĩ. Ĩĩ, ta rĩu niĩ ndingĩandĩka maũndũ ta macio. Nginya okorwo nginya ũkĩonagio kara haha gatagatĩ. Ĩĩ, Ĩĩ. nĩwanyita? Ĩĩ. No rĩu rĩ, ũyũ mũndũ ũyũ tondũ ti mũhonoku, etirwo kanitha nĩgetha amuramurwo na akĩonio ciama na morirũ. Nona agĩkuĩrwo hakiri. Rĩu nĩkĩo ara rĩu we ndarĩ na thĩna, hatirĩ kiugo atangiuga. Na nĩkĩo ũrona rĩrĩ Simon kwĩna thĩna atĩrĩrĩ. Simon tũngĩthoma Matthew 23:9 ĩ, yuge ndũgetane baba ĩ, nĩ gũbatiĩ gũkorwo kwĩna kanitha in the face of earth kana yani of sun. Nĩ gũbatiĩ thĩ wa riũa nĩ gũbatiĩ gũkorwo kwĩna mũndũ ũgũthiĩ na mbere gwĩtana ũguo. Aca. No mũndũ agũthiĩ na mbere nĩkĩ? Tondũ kanitha yao ndiugaga atĩa? Nĩguo. Mũhunjia wao ndaugaga atĩa? No Bibilia nĩ ĩroiga wega clear, baba nĩ Ngai. Very true. Nona twĩna thĩna. Ĩĩ biũ. Twĩna rĩrĩ, hena kĩũndũ, hena ta rĩrĩ, hena tarĩ kĩũndũ gĩkorwo kĩhumbĩrĩte andũ, gĩtũ kĩgiragia mũndũ one. Yani no ũkorwo atĩrĩrĩ, na nĩkĩo ndarakwĩra atĩrĩrĩ, nĩ ũkora kanitha kwanyu ĩ, tuge rehe hena mũndũ haha ũũ kanitha kwao ĩ, mũhunjia wao ĩ, mwanake ũyũ no wa keyboard, na mũhunjia wao mũthuri ĩ, nĩ mũhunjia mũthuri wa yani mũndũ wa mũndũrũme nĩ akomaga nake mwanake wa keyboard, na mũndũ ũcio ĩ aikara serious ũũ atĩ nĩ muoyo etereire, na no ũrakora kwĩna acirika moĩ ĩĩ mekũu metereire muoyo nĩ moĩ, no nĩ moĩ na mekũu kanitha-inĩ ũcio. Ona ũngĩkorwo atĩrĩrĩ, ũkorwo atĩ mũndũ mũna ĩ atĩ aranyitĩrwo agĩkona na mbica ironanio video no na ti thondeke na ndararega, ona mũndũ ũcio ndararega, no ũkona kanitha ĩrokete ta rĩu kwa mũhiano aya angĩ kanitha ĩyo ĩgũkĩroka na mũndũ na ũgakora mũndũ akĩarĩrĩria pastor wao nĩ ndungata ciarirwo nĩ ikonio thĩna nĩkĩ nĩ hakiri ciathire kũ ta rĩu ũwethe kũnjĩra atĩ Saimo biũ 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 no ũigue atĩ mũhunjia wanyu nĩ ĩngĩ ũroke ti ndoke gatarĩ akorwo ingatĩtwo kanitha ĩyo. Rĩu wega wa kanitha citũ rĩ, tuge nĩ kwa mũhiano gwitũ gũtirĩ kanitha ya mũndũ. Ũguo ũngĩkorwo wĩna mĩtugo ta ĩyo, we nĩwe ũkũrũgamio kwacainwo mũndũ ũngĩ. Oi tondũ rĩu thĩna nĩ kanitha fulani nĩ ya mũndũ ũcio, rĩu no ĩhingirwo ĩyo, rĩu ĩyo no ĩhingirwo na andũ magagĩtũteithia magagĩthiĩ magagĩkua itĩ, mũndũ okorwo ndarĩ na itĩ agathiĩ akaiga gwake akagĩa itĩ, ndũngĩnyitwo nĩ kĩrumi nĩ ũndũ wa maũndũ macio. Kuua nginya mabati ũgake babu ya nja. Imagine thaa ici rĩ, njemanie nawe na mũhiki na wĩna mũtumia na menye biũ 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 nĩ ũkomaga na mũhiki ũcio na we wĩ pastor witũ no Sunday no ngaroka na ngwarĩrĩrie ona waitu ona wĩcirie tiguo ũigue mũndũ ũngĩ akwĩra ona tiguo ũguo. Ta imagine ũkaigua atĩrĩrĩ ng'ania ĩ ũgĩthiĩ mũirĩtu mũtumia e kanitha athiĩte kwaria atĩrĩrĩ na nĩũĩ mũhunjia nĩ mũhunjia ndiũĩ nĩ athiĩ arenda nĩ haku okerwo nĩ mwenzake nĩ haku akomire nani agĩtigana nani hakuthiĩ gĩgũkoma nawe ĩ na noguo gĩekire naniĩ kwanza ũkona thĩna mũndũ ũcio no arathiĩ. He andũ ndaiguire makiuga atĩrĩrĩ no reke ngwĩre tondũ andũ nĩ Ngai niĩ Ngai nĩwe Ngai ndarĩ ũru na mũndũ o wothe. Ngai akĩrĩ mũhoreri. Ngai nĩwe Ngai nĩ justice. Ngai nĩ mũhoreri biũ. Angĩkorwo Ngai nĩũrĩa kũhoria thitima. Ndaiguire handũ ndeto atĩrĩrĩ mũhunjia ũcio rĩ ona twathire nake Naivasha rĩu kwanza rĩu wĩigua kaũndũ karĩa ataragĩria me gĩko-inĩ rĩ rĩu nĩ kũmũgana amũganaga nĩ kũganwo aganagwo na Sunday ĩno ĩngĩ ma ũkuona mũndũ harĩa mbere harĩa mbere rĩu tũgwĩka atĩa? Gũtirĩ ũndũ tũgwĩka. Andũ arĩa makwenda kũigua rĩ nĩ makinyire nĩ maigue nĩ magĩkinyire gũkũ atĩ nani na ndonire andũ maroria atĩrĩrĩ nani ame notice atĩ video ya kurekodiwa inakuwa na sauti kuliko ya live. Ĩ nĩ mahau no njĩtĩkĩre twĩna thĩna wa rĩrĩ twĩna thĩna wa microphone ici no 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 nĩ tũ Ngai nĩ agũtũrathima na ndaugire mũndũ ũngĩkĩhota mũndũ ũngĩkĩhutio nĩ Ngai atũrathime mbere tũhote kũgĩa na microphone njega. Nĩ kũrĩ microphone njega mũno cia kũrekondi ũhoro ũyũ. Mũndũ ũrauga atĩ ũi te wohe kĩremba kũ nĩguo ndĩrerirwo ndĩkĩohe kũu ndĩrarigwo kĩngĩohwo atĩa. Na ũcio nĩ ũcio nĩ mũhonoki ũranjĩrire ũguo nĩ mũndũ wa kanitha na ndinathoma comments ci hau nyingĩ mũno na nĩ harĩ arĩa marakiugaga atĩrĩrĩ nĩ ma andũ nĩ makĩigire na magĩkorwo me brainwashed ĩtagwo kũ brainwashwo na nĩkĩo njugaga rĩngĩ ona tũkĩaria haha rĩ ndũgetĩkĩre gũkuo. Thigari citũ cia thauti nĩ ciĩka atĩ nĩ ciĩka atĩa nĩ ciakinya. Alafu andũ nĩ mabundithagio ũndũ haiya ta rĩu gũprove hau nĩ twĩrĩ thĩna nĩ kwĩna thĩna gũprove ũndũ nĩ wa maheni ĩ ũrabatara kuga nĩ maheni kana kuonania ũndũ mũritaritũ wagĩrĩirwo gwĩcarwo ũguo andũ makoragwo carwo ũguo kuga ũndũ nĩ maheni atakĩrĩ kuga atĩ ũndũ ũcio nĩ wa maheni yani uge atĩrĩrĩ maheni prove ndũngĩhota kuga ũndũ ta rĩu rĩ ngwĩre ũndũ rĩ ũmũthĩ haha tondũ nĩ nyuma gũkũ mũthenya twacemania na mũndũ haha tũkĩaria ndamwĩra ũndũ ndamwĩra ĩhĩ ona kaũndũ kau rĩ kehana anjĩra nĩ maheni ona ndinagiu nake Tondũ ndĩramwĩra nĩ ta ũnjĩre wĩtagwo Ruco ngwĩre nĩ maheni. Arabu tigana rĩrĩ haha ũguo thaiguo ĩtũtirĩ nĩ andũ nĩmamenyaga wĩ ũnjei. Ĩĩ nĩ moĩ no ti kĩrabu. Ũnjei tuge Tatu City. Ĩĩ wĩra twĩ kũ? Twĩ haha Tatu City. Akwĩraga nĩ maheni. Nĩ maheni. Na arabu ĩ ta rĩu niĩ no prove atĩrĩrĩ nginya ndute ciki ndute Google harĩa ĩgatirĩ gakorwo ka dot ka blue screenshot ndũme wena prove ĩrĩkũ ya kuonania nĩ maheni? Ndarĩ. Ndarĩ by the way. Yani nĩkĩ maheni nĩkĩ? Rĩu ĩ thĩna ũgagĩkorwo atĩrĩrĩ ũmũthĩ ũyũ tũkĩheana ũhoro ũyũ wa ũthamaki wa thayũ ĩ kwĩna thĩna nĩ tondũ njĩra ĩngĩ ĩmwe njĩra ya mbere ĩ ũndũ wa mbere twĩna andũ matoĩ ũhoro ũcio no nĩ marenda kũwaria. Twĩna andũ matoĩ ũhoro ũcio na hanini no nĩ marenda yani no nĩ imenyi. Andũ acio makoragwo me imenyi ũndũ ũmũthĩ ũyũ kũrio kĩũria ĩ nĩ ũrorio nĩ mũcirika gũkũria kĩũria na ũhoro ũcio nĩkĩ ũtarĩ watũhe. Ũrona no ũmahenirie ũmere tigai na maũndũ macio nĩ matũhũ. Arabu rĩ hena andũ angĩ bado nĩ kũingĩrĩte mĩthagi thĩinĩ wa ũhoro wĩgiĩ ũthamaki wa thayũ. Mũndũ agoka haha gũgũthekia agĩkwĩraga ũthamaki wa thayũ. Ta reke ngwĩre gate pass kana tigiti wa ũthamaki wa thayũ nĩ watho na ũira, hatirĩ kĩndũ kĩngĩ. Ona ndirĩ ndĩrakwĩra ũndũ ũngĩ. He kanda ĩranjĩrire nĩyo ĩna maathani na ĩrwai. Kora kĩgweta kũrĩ rĩ? Ĩni tondũ nĩrandakaririe na nĩndĩramĩikirie ciugo. Ora ciugo irĩkũ? Ĩranjĩrire atĩrĩrĩ njana ĩyo na no nyende ĩkorwo nĩ ĩrerorera nĩguo ndĩmĩhe mĩkana haha. Ĩrahũrire thimũ ĩkaranjĩra Saimo ndakwĩrire ũhosti ũkĩrega na niĩ nĩ ndĩna maathani. Ndĩramĩũria maathani marĩkũ? Maathani marĩ ndĩramĩũria maathani me Rwai ĩĩ. Na ĩranjĩra tiga ũguo icio TV cianyu mũkũhinga ciothe. Ndĩramĩũria nĩkĩ tũrahinga nĩkĩ? Karĩ we watũmĩte nyambĩrĩrie platform ĩno nginya rĩu nĩyo Ngai tathoma message ĩno ĩrandũmĩire na ũthome na hinya. Mtajua Mungu ĩno ĩtinyanjie ĩno haha ũguo tu. Mtajua Mungu amenituma huu utakuwa husu husuhuda. Oh, ni husuhuda ni kwandika ndikita husuhuda. Husuhuda kwa ulimwengu wote. Mnasema mnampenda Yesu lakini matendo yenu iko mbali nami, ni wakati wa ngano na dhawani ijulikane. Alafu bado mũndũ arahũthĩra terms iria tũheanaga gũkũ. Rĩu niĩ ndĩrarigwo atĩrĩrĩ kũmwĩra ndagoke hau auge atĩ nĩwe wĩna maathani nĩkuo gwatũma anithire tene. Tondũ atĩrĩrĩ mũndũ ta rĩu cigana ndĩ nacio na ndirĩ ndoiga. Ona maathani angĩruta kũ? Ũcio akĩrĩ mũgũrũki. Rĩu ĩ bata rĩu ĩ maathani arabu nĩ marĩkũ? Tokorwo nĩ make. Teke tũrie. Maathani macio ĩ nĩ maya me haha. Akĩrĩ mwarauga nĩ mwenamo. Na rĩu ĩ okorwo ena mo ĩ na tũtiathĩkagĩra na nĩ twĩna mo ĩ bata wamo kũruta nĩ make. Bata wamo nĩkĩ? Angĩkorwo twĩna mo na nĩ tũmoĩ na tũtiathĩkagĩra ĩ bata wa gũtũme nĩkĩ? Namo. Kana nĩ acongete ihiga akamandĩka no korwo no ĩke ũguo. No korwo mũndũ ũcio ĩ ena kaũndũ rĩu no rĩu agakorwo agĩ ndarĩ kaũndũ enako. Ĩĩ no igua ona kamwe. Rĩu rĩ ũndũ ũrĩa nguga nĩ atĩrĩrĩ kamũira tũthiĩ na mbere. Andũ aya maratũrũmĩrĩra rĩ na andũ aya maratwarĩria haha rĩ na nĩkĩo ũiguaga ngiuga ona rĩrĩa twarehe mũndũ ũngĩ haha gũtirĩ bata wa kũrumana. Tondũ rĩrĩa warumana rĩ ũhoro ũyũ tũraria ndũrĩ naguo thĩinĩ waku. Tondũ rĩrĩa wĩna ũhoro ũyũ thĩinĩ waku rĩ gwĩ ciugo ũtangĩtamũka gwĩta mũndũ. Nĩguo? Na tondũ tũrathiĩ tũrũngĩtwo ithuothe rĩ ta rĩu ona niĩ tene kwĩ maũndũ ũrakoraga nĩ ndathiĩ mũno no rĩu nĩ ndĩrageria gwĩka atĩa kwĩgitĩra. Nona tũkageria kwĩgitĩra maũndũ maingĩ nĩguo rĩrĩ tũgakoragwo twĩna ngũrani. Tondũ ndũngĩhũthĩra matharaita thaa ici. Kaĩ ndĩrahũthagĩra tene. No hũthĩrire makũrũa na ngoma. Atĩrĩrĩ ĩno njĩrĩte atĩ ngĩrĩa ngwĩrĩte ndĩ matharaita ti wega. Ti wega. Ũkamaka kĩrĩa. Rĩu rĩ andũ reke tũgakoragwo twĩna ngũrani tondũ angĩkorwo mũndũ ũrĩa ta rĩu okorwo tũraria ũhoro wa watho rĩ gũtirĩ hĩndĩ atĩ mũndũ ũrĩa ũtararũmĩrĩra watho no arumane ngui nawe ũrumane ngui. Atĩ ũcio no arumane irumi njũru nawe ũrumane irumi icio. So nĩ wega twagĩtua kũrũmĩrĩra maũndũ maya rĩ, kiugo gĩkĩ gĩa gũthondeka na gĩa gũcenjia, ĩtiguo? Nĩguo. Rĩu rĩ, no akĩigua gũtirĩ kĩrĩa, gũtirĩ mũthamaki wa thayũ. Arabu ĩ, ũhoro ũyũ ndikana nĩ ũrorete ũhoro ũyũ, nĩ tũkorwo twarĩtie tũgerete na njĩra ĩmwe nene mũno. Kũgera nĩ kuga atĩa? Yani kũbarĩrĩra. Okay. Nĩkĩ Simon ndakwĩrire ahunjia moigaga mũthamaki ũcio wa thayũ ũroka nĩwe metaga antichrist? Ndakwĩrire. Ĩĩ, nĩ Nĩguo wanjĩrĩte nĩguo ũguo. tweretheire haha ũũ. Ĩĩ. Nginya ũkĩra ũgĩta producer sasa hapa huyu ni nini. Ndakwĩrire wega atĩrĩrĩ, mũthamaki wa thayũ nĩwe wĩtagwo antichrist. Okay. Nĩ ndini. Thĩna nĩ atĩrĩrĩ, Simon, harĩa maranyitĩrwo, ndini ciothe gũtirĩ yugaga antichrist akauma Kenya. Gũtirĩ hĩndĩ ciugaga ũguo. Gũtirĩ ona ĩmwe yugaga ũguo atĩ antichrist akauma Kenya. Gũtirĩ, ona gũtirĩ kwagwetwo. Nĩguo. Antichrist akeka atĩa? Akauma Kenya. Ona gũtirĩ mũndũ ũrĩ wagweta akauma atĩ ona Afrika. Koguo atĩrĩrĩ, mũndũ kuma Kenya na ũthamaki wa thayũ ĩ, kwanjia kuga nĩ antichrist kũu nĩ gũfix. Dini for example, dini ya messianic Okay. yugaga yugaga antichrist akauma Europe. Okay. Ndiganyita. Arehe one world order. Okay. Kuma Europe. Europe. Wanyita? O ũndũ ũmwe na tuge ta SDA. Nĩguo. Moigaga. He andũ angĩ ona matiũĩ story ĩyo. No nĩ maiguaga antichrist nĩ agoka. Okay. No gũtirĩ, ngwĩre Simon, gũtirĩ ndini yugaga akauma Kenya. Rĩu koguo kwanjia kwaria ũhoro wĩgiĩ ũthamaki wa thayũ, atĩ mũndũ akona story ĩyo ndamĩũĩ, akona fix, akauga antichrist, please, antichrist gũtirĩ ũrathi ugĩte antichrist akauma Kenya. Ĩĩ. Na angĩkorwo nĩ harĩ mũndũ akĩtwĩre, nĩwona antichrist, antichrist angĩkorwo nĩwe wĩragwo atĩ agoka akauma Kenya ĩ, mũndũ atũthomere. Ithuĩ tũtirauga ũthamaki wa thayũ ũkanjia Kenya na tũgathoma. Ehe. Mũndũ agĩke atĩa? Atũthomere. Atũthomere, tondũ kũu ũguo hena maũndũ marahĩngĩcana. Bado gũkerwo atĩ nĩ agoka na thayũ. Na ngori atĩrĩrĩ, kwĩna thĩna tondũ kĩndũ na nĩ andũ maremirwo matiũĩ caitani. Andũ matiũĩ caitani. Thĩinĩ wa ũhoro-inĩ wa ũmbi kana nature, he hinya wigĩtwo ũndũ hinya ũrĩa ũkontrolaga thĩ, tondũ ti Ngai wathaga thĩ. Ti Ngai wathaga thĩ. Na ti caitani wathaga thĩ. Yani direct as a person. Nĩwanyita? He hinya ũrĩa Ngai aigĩte nĩguo kontrolaga thĩ. Nĩwanyita? Rĩu rĩ, hinya ũyũ no ũhũthĩke nĩ ĩnĩ, no ũhũthĩke nĩ Ngai na no ũhũthĩke nĩ caitani. Ĩĩ. Rĩu we wĩ mũndũ no ũhũthĩre wĩ Ngai-inĩ kana wĩ caitani-inĩ? Ĩĩ. Okay. Ona Ngai we mwenyewe no ũhũthĩre kana caitani aũhũthĩre. Hinya ũyũ nĩ na njĩra nguhĩ nĩ atĩrĩrĩ, ũngĩthoma tuge Alawii 18 inya na ithano ĩ, ndĩkwĩraga atĩ wathĩkĩra watho Ngai nĩ agatũma ũtũre muoyo. Yugaga atĩrĩrĩ, wathĩkĩra watho, watho guo mwenyewe nĩ powered Okay. ũtũre muoyo. Okay. Nona hena tofauti? Koguo ĩ, gwathĩkĩra watho ndũrabatara ũthiĩ ũhoe nĩgetha ũtũre. Gwathĩka tu already nĩ direct, nĩ ta ũrĩa maĩ maya kũmanyua maigĩtwo me direct atĩ ndanyua nyotoke. Ndirabatara atĩ ndamanyua thiĩ ngahoe kũnyotoka. Oh. Atĩ wambie gũthiĩ kwĩra Ngai rĩu nyotora nĩ ndanyua maĩ. Ti ũguo. Yani kĩrĩra kĩigĩtwo gĩ kĩiganu atĩ wabuata wone muoyo, na nĩ Ngai ũcetete ũguo na agaikara harĩa. O we mwenyewe nĩwe acetete wage gũbuata ũkue. Koguo ĩ, kĩrĩra no ũngĩigua mũndũ arauga atĩ ta rĩu ũigua atĩ arauga atĩrĩrĩ, kĩrĩra kana watho warehire gĩkuũ. Yes, kwĩ mũndũ mwaganu. Oh. Tondũ Ngai akiuga atĩ Athĩka ũtũre muoyo ĩ nĩ ta arakwĩra agagwathĩka ũkue. Koguo ĩ nũ kũ affectwo? Nĩ mũndũ ũrĩa kwaga gwathĩka. Nĩ mũndũ ũrĩa kwaga gwathĩka. Rĩu rĩ kwaga gwathĩka gwaku nĩ tũbatiĩ gũkĩrĩra kĩrĩra. Nĩ tũbatiĩ gũkĩrĩra hinya ũcio. Rĩu hinya ũyũ ĩ nĩ hinya wa kiugo kĩa Ngai. Na hinya wa Ngai ĩ nginya nĩ wĩigĩte ũgatarwo ta mũndũ. Yani ũgatarwo ta kĩndũ. Okay. Ũgatarwo ta kĩũmbe mbere ya Ngai. Hinya ũcio nginya ũkoya hi. Ngigano nyita. Hinya ũcio. Hinya ũcio nĩguo wĩtagwo the Ancient of Days. Okay. Wanyita? Na hinya ũcio nĩguo wethũngire. Ũgĩũka nda ya Mariamu ũgĩciarwo wĩ Jesu. Oh. Hinya ũcio nĩ unstoppable na Ngai ndarutaga wĩra against guo. Yani Ngai akwendete ona angĩkwenda biũ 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 akwendete biũ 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 nawe ũgere against hinya ũcio no egũkũraga ona akwendete na nĩkĩo kana ka Daudi gakuire. He mũndũ ndĩra Shelmith thauti ihana atĩa ta njĩra tondũ he mũndũ ndĩrona akiuga atĩ mĩario ndĩratwarana na thauti. Haya, Lucy Shi Kinyua mko live, tuko live saa hii. No igua nĩ ndakũgweta Lucy Shi. Lucy Shi tauga ũguo. Uga Lucy Shi. Ndirĩ na magego. Ũguo twĩ live. Shelmith sauti iko aje? Oh, tuko loud and clear. Okay, thank you, thank you. Shelmith angiuga ũguo nĩ sawa, nĩ ndamenya twĩ sawa. Okay, nĩ ndanyita ũhoro ũcio. Tũthiĩ tu na mbere. Nwanyita? Rĩu ĩ, koguo twĩ hinya ũcio rĩ, ũmenye gĩthomo kĩu nĩ kĩũĩkaine gwa Caitani, kĩu ndĩrakwĩra. Okay. Wega biũ. Atĩ Caitani nĩoĩ wega atĩ ti mũhe rũtha rwa gũkũhũra. Okay. Ti mũhe. Kĩrĩa ekaga nĩ gũkũhenereria. Oh. Ũthiĩ against hinya ũcio. Na ũrĩa twĩragwo nĩ tũhetwo hinya wa kũhota Caitani rĩ. Ĩĩ. Ũmũkararie. Ĩĩ. O ũmũkararie wĩke ũrĩa we atarenda. Ĩĩ. Weka ũrĩa arenda rĩ, nĩ akũhota. Ĩni. Na njũrie atĩrĩrĩ, ta rĩu rĩ, indo ta mĩrimũ yumaga kũ? Hinya-inĩ ũyũ. Hinya ũyũ wĩ wa Ngai. Atĩ ona akwendete nĩ ũkuona thĩna. Ĩĩ. Na aretĩkĩrwo ũkorwo wĩna thĩna nĩkĩ? Nĩ tondũ nĩ wathiĩ against nature. Hinya nĩguo drivaga nature. Ũngĩikara ũtarĩ against ndũngĩrwara. Ndũngĩrwara. Ĩĩ. Wĩna ma? Ĩĩ. Ĩĩ. Okay. Tũgĩkoretwo rĩu ĩ akĩrĩ thĩna twĩ naguo atĩ nginya irio iria tũrarĩa cigakorwo ciĩna thĩna. Ĩĩ. Twakorwo nĩ twaumire nja kũnene nĩ gũcoka tũracoka. Ĩĩ. Hinya ũyũ nĩguo ũtũmaga hinya ũyũ wigĩtwo ũguo ĩ nĩ andũ twendaga gũthaka. Simon ũyũ watho nĩguo ũtũmaga riũa rĩthũe na rĩthũe na rĩrathe rũcinĩ na rĩthũe hwaĩ-inĩ. Okay. Rĩu rĩ watho ũngĩthira atĩa ĩ? Ta njĩra. Watho ũngĩthira atĩa? Na riũa rĩu no rĩrathũa. Watho nĩguo ũtũmaga watho ũrokĩra hana riũa kũratha na gũthũa. Hinya ũcio hinya wa kiugo kĩa Ngai nĩguo drivaga nature. Na kiugo kĩa Ngai nĩkĩo watho. Ngũria atĩrĩrĩ, indo ici ti watho ciaigĩirwo cirathagĩra cikathũa. Nĩ watho. Arabu watho ũcio akiugaga atĩrĩrĩ, watho icio itirĩ ciagarara thĩinĩ wa Jeremia 5:20. Citirĩ ciagarara. No mũndũ ũrĩa wĩ matũ atĩ wone riũa rĩcomokete ũtukũ. Mũndũ ũrĩa wĩ matũ ndũrone. Tathoma Jeremia 5:20. Rĩcoke gĩ sorry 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 ndĩkũriganĩirwo. Kenjoke. Rĩtingiuga ũguo. Atĩ wone rĩmwe gwa wone kĩriũa gĩcomokete. Na hi 5:20. Jeremia 5:20. Jeremia. Nĩ watho ciaigĩirwo. Watho ũrĩa twacokire ithuĩ enyewe kũigĩrwo tũkĩagarara gũtirĩ kĩũmbe ona kĩmwe kĩrĩ kĩagarara watho wa Ngai no mũndũ. Umbũrĩrai andũ tiho nĩho. Umbũrĩrai andũ a nyũmba ya Jakubu ũhoro ũyũ na mũhunjanĩrie o kũu Juda muge ũũ ta thikĩrĩria ũhoro ũyũ inyuĩ andũ aya akĩgu na mũtarĩ ngoro nguũku o inyuĩ mwĩna maitho na mũtionaga na mwĩna matũ na mũtiguaga. Jehova ekũũria atĩrĩ, anga mũtingĩndigĩra Anga mũtingĩinaina mwĩ mbere yakwa, o niĩ ndaigire mũthanga ũtuĩke mũhaka wa iria rĩrĩa inene, naguo ũndũ ũcio ũgĩtuĩka watho wa gũtũũra tene na Nĩ tene. watho koguo. Nĩguo nĩ watho. Koguo iria ĩ, no noguo Indian Ocean ĩtokaga Kenya. Hagakorwo harĩa hene maĩ macio matirarũga, nĩ watho wa Ngai. Mũtigakĩrage haha ũguo. Oh, Ehe. okay. Yani andũ indo ciothe cia nĩ maũndũ mothe Ngai wakaga na watho. Ĩ. Okay. Ehe. Na rũtikanamwagarare. Mũtikana wagarare. Na rĩtikanawagarare. Ehe. Ona makũmbĩ ma maĩ mangĩtũra marũgarũgaga-rĩ, matingĩhota kũũhota. Ehe. Ona mangĩtũra marũgamaga-rĩ, matingĩhota kũwagarara. No andũ aya-rĩ, nĩ kũũmia momĩtie ngoro, makanema, makagĩa na ngoro ĩtangĩnjathĩkĩra ona hanini. Ti-itherũ Koguo Ngai ararĩrio nĩkĩ? Andũ. Nĩ nĩ wathĩki. Nĩ wathĩki. Kũrĩ andũ. Mwana ĩ, ahũraga kĩndũ igana rĩa kĩndũ enda. Igana rĩa kĩndũ as in? Ngoro. Oh. Ĩhũraga igana rĩa ũ, ĩhũraga ũ. Wanyita? Mwana aciarwo rĩu anjia kwĩgucĩria rĩera na iniũrũ ĩ. Akanjia kũhũra 72. Nĩ 72 nĩ watho? Nĩ watho. Nĩ Ngai aigĩire ũguo ĩhũra 72. No ũkũhũra makĩria ma ũguo kana reci nĩ thĩna wĩnaguo. Ĩni. Nĩkĩ mwĩrĩ waku nĩ ũrĩ warega ũguo? Ndũrĩ warega. Ora ũngĩrega kũhihia ũgĩkua. Akĩrĩ watho wĩigĩirwo no nginya ũhihie. Maũndũ marĩa mothe Ngai aigĩte ĩ, mathiaga ũguo. Okay. No marĩa mũndũ erĩtwo eke, tũkanjia excuse. Nĩ ta kuga ai niĩ ndigũcoka kũhihia. Ta rora. Ũngĩthiĩ maternity kũrĩa kũragĩo ciana ĩ. Thaa ici andũ matirakĩgĩa ciana mathekete. Ũngĩtheka atĩa ũkĩweka ũgũthaka na ruo rũu? Na ũcio nĩ watho wa mbere wa matikarĩ itunda. Itunda rĩu tũtirĩ narĩo ta maĩ maya atĩ wĩrwo ndũkanyue. By the way merirwo matikarĩ itunda makĩrĩa. Ti durable. Itunda rĩu ona tũtirĩ tuona ithuĩ. Hatirĩ handũ tũrĩ tũracemania narĩo. Na itunda rĩu nĩ effective nginya ũmũthĩ. By the way tondũ No Jesu rĩ, nĩ atũrutire kĩrumi-inĩ. Na by the way Kĩu kĩa mbere ĩ. Njũrie atĩrĩrĩ. Kĩu gĩkũrũ ĩ. Atagararire kĩu gĩake, kĩu kĩa mbere. Atĩ agĩtagararire nĩkĩ? By the way Kĩa njũrie mbere atĩrĩrĩ ĩ. hau. Njũrie atĩrĩrĩ, he mũndũ ũngĩ. He mũndũ ũngĩ warĩte itunda tiga Adamu na Hawa. Gũtirĩ. Niĩ cabaga nĩkĩ nĩ ũndũ wa itunda rĩu? Nĩ tuwe mathĩgĩ. Apostle ngoria atĩrĩrĩ. We want our justice. He mũtumia, he mũtumia ũranumĩte. Akakwĩra atĩa? Atĩ tũtirĩ atĩ kĩrumi-inĩ kĩa watho nĩ Jesu nĩ atũrindimire. Na mũtumia ũcio ĩ, agĩa ciana athekete ũguo. Tondũ tũtirĩ kĩrumi-inĩ. Kĩa mbere. Kĩa Adamu na Hawa. Tondũ kĩrĩa gĩkũrũ. Tondũ by the way rĩ, ũmenye mũndũ Ndũrĩ rĩ. atĩrĩrĩ, ũrenda kũnjĩra kĩrumi kĩrĩa kĩa thaa ici, kĩrĩa kiugĩte ũndũ durable nginya ũmũthĩ tũtibatiĩ gwĩka, nĩkĩo gĩtarĩ ho. Yani atĩrĩrĩ, nĩ kĩrĩkũ kĩarĩ thĩinĩ wa Kĩrĩa nĩkĩo justice kĩngĩambire ĩ, kũninwo ĩ. thĩinĩ wa justice ĩ, nĩ ũndũ ũrĩa wekirwo no gĩthira, nĩguo tũbatiĩ kwehererio ĩ, kana nĩ ũndũ ũrĩa nginya thaa ici no twĩke. Ũrĩa nĩguo wabatiĩ kweherio. Rĩu ũrĩa ndweheririo. Athikĩrĩria ngwĩre. Tũgakorwo twĩna thĩna, twĩna thĩna. Maũndũ marĩa nona ta thoma kenda 13. Kĩ? Ta Danieli. Danieli. Kenda 13. Hĩ, hau ona ndirĩ ndeciria ũguo. Kenda. Ĩ. 13. Ĩ. Ĩkauga atĩrĩrĩ, ti itherũ, tũreheirwo ũnũhi ũringaine na maũndũ marĩa mandĩkĩtwo kĩrĩra-inĩ kĩu kĩa Musa. Nĩkĩ kĩratũma ũmũthĩ ũyũ maũndũ marĩa tũragerera maringanĩte na ibuku rĩa Musa? Maũndũ ta marĩkũ? Nĩ ũkarwara, Bũrũri nĩ ũkanangĩka, nĩ matũra manyu nĩ mĩgũnda-inĩ nĩ magatuĩka maganja. Ũmũthĩ nĩ kũrĩmagwo, yani nĩ kũrĩmagwo kana thikũ ici mbembe iratuĩka mabebe. Nĩkĩ kũraringana? Nĩkĩ kĩrumi kĩu kĩraringana na kĩa watho? Amo he handũ Jesũ augĩte atĩ twaga atĩ andũ maga kũmwĩtĩkia. Andũ maga kũmwĩtĩkia atĩ mbembe itigakũra. Hatirĩ. Afu gwĩtĩkia ũngĩcemania mwĩrĩ ũguo mũrie Jesũ nũ ndakwĩraga nũ? Ndakwĩra nĩ mwathani. Na rĩu hau atĩa? Atĩa? Ũcio nake rĩu angĩkorwo no kuuga. Oh. Ta rĩu gĩake ngĩkwĩre. Nĩ haha nĩho haroka ũhoro wĩgiĩ topic ĩrĩa tũtũraga tũigĩire andũ nĩ ya aira erĩ. Reke twambe tũthethere nĩgetha twerethere hanini nĩgetha tũkorwo tũgĩkua ũhoro ũcio wothe. Aira erĩ. Kiugo kĩa Ngai twanjagia na gũkũ zero mũndũ akarigwo atĩ ka tũrarĩrĩria ũhoro wa ndereti ĩyo. Kiugo kĩa Ngai nĩ kĩmwe no gĩkinyagĩra andũ na njĩra igĩrĩ. Okay. Hatirĩ ya gatatũ, ya kana, ya gatano, hatirĩ. Njĩra cigana? Igĩrĩ. Ndungata cia Ngai nĩ igĩrĩ peke yake. No kũhoteke ũkorwo wĩ mwarimũ, that means ũhetwo ũhoro direct, kana gwĩkĩrwo ũhoro, kana ũkorwo wĩ mũnabii, ũkorwo wonete wonete na njĩra ya kĩroto kana kĩoneki. Twĩ sawa? Okay. Hena ũhoro wa Ngai ũkinyagĩra mũndũ direct, na he ũhoro ũgeraga, yani ũkinyagĩra mũndũ indirect. Ũhoro wa direct ũngiuga ritho rĩrutwo rĩigĩrĩrwo haha, hatirĩ ũndũ ũngĩ tũramaanisha. Tũramaanisha ũndũ ũrĩkũ? Ritho rĩrutwo. Ta rĩu Musa aheagwo direct. Ĩĩ. Thomera ibuku rĩa Ndari. Ndari 12 5 kwanja 5 wambe ũthome maũndũ macio nĩgetha ndikatuĩke atĩ ũragayania. Nĩ ndaiguire atĩ ndĩraria ũhoro wa watho na ũira na citirĩ ho. Ndari 12. Ngacoka ngathoma mabuku 5 marauga watho na ũira na bado. Ndari cigana? Kai. Ndari ti 12. Ĩĩ kwa ndwanjia 5. Nake Jehova agĩikũrũka arĩ gĩtugĩ-inĩ gĩa itu, akĩrũgama mũromo-inĩ wa hema ĩyo, agĩĩta Harũni na Miriamu, nao erĩ magĩthiathia harĩ we. Agĩkĩmeera atĩrĩ, rĩu ta iguai ũhoro wakwa ũrĩa ngũmwĩra. Hangĩkorwo nĩ harĩ mũnabii thĩinĩ wanyu-rĩ, niĩ Jehova, niĩ mwene, nĩ niĩ ngemenyithagia harĩ we na ũndũ wa kũmuonia maũndũ atĩ toro arĩ toro na ndĩmwarĩrie na kĩroto. No rĩrĩ, ũhoro wa Musa ndungata yakwa ndũtariĩ ũguo, ũcio nĩ mwĩhokeku mũno thĩinĩ wa nyũmba ya andũ akwa othe. Ũcio rĩ, njaragia nake tũgĩcokanagĩria na tũnua mohoro mataũku. Na ndĩmwaragĩria na thimũ. Aca. Na ndi? Na ndimwaragĩria na thimũ, na nĩwe wonaga ũrĩa Jehova atariĩ. Kuona nĩ ũguo rĩ, nĩkĩ gĩakĩgiririe mwĩtigĩre gũteta nĩ ũndũ wa ndungata ĩno yakwa? Hau Ngai we mwenyewe ayugĩra aheanaga ndeto maita maigana? Merĩ. Na njĩra cigana? Igĩrĩ. Hena njĩra ya direct, nĩyo ya Musa, na he njĩra ya indirect, kĩroto na kĩoneki. Nĩguo iga. Nĩguo uga. Tondũ rĩu he mũndũ ũngĩũka auga atĩrĩrĩ, haha gũtirĩ gũtirĩ njĩra igĩrĩ. Na no icio igĩrĩ nĩcio watho na ũira iria tũrenda gũkarario. Icio igĩrĩ nĩcio watho na ũira. Ĩĩ. Indo icio igĩrĩ. Ũhoro wa direct nĩ watho, na ũhoro wa kĩroho nĩ ũira, nĩguo ũira. Okay. Ta thikĩrĩria. Maũndũ macio merĩ nĩmo kiugo kĩa Ngai. Okay. Na in term of gospel nĩkuo kũrĩa mwĩrĩ wa mũrũ wa mũndũ na kũnyua thakame yake. Okay. Igue maũndũ macio merĩ. Watho na ũira. Nĩguo. Ũira nĩ thakame. Okay. Mwĩrĩ wa mũrũ wa mũndũ nĩ watho. Okay. Watho na na ũira. Maũndũ macio merĩ nĩkuo kũmenya ta rora wega. Ũnjĩre kana tiguo. Werwo atĩ Ngai twaranagia Musa maranagĩria na Ngai direct, no anabii na njĩra ya kĩroto. Na nĩkĩo harerwo atĩrĩrĩ harĩa nĩ thĩinĩ wa Johana 17:3 naguo muoyo wa tene na tene nĩ atĩrĩ nĩ makũmenye we Ngai ũmwe wa ma na mamenye ũrĩa warekirie. Ta njĩra kana nĩ the same? Atia? Kũmenya Ngai ũmwe wa ma na ũrĩa arekirie ĩ, na hau wathoma ha Musa hau Ngai arauga ĩ, ti ũndũ ũmwe? Nĩ ũndũ ũmwe. Tondũ rĩrĩa Musa erethera ĩ watho ĩ direct ĩ, ũcio wa direct ĩ, mũndũ amenyaga Ngai. Wathikĩria ũnabii ũkamenya ũrĩa arekirie, tondũ hau nĩho ũngĩ no gũka ũmenye Jesu nũ wega. Tiga maũndũ ma kwĩrwo mwĩtĩkie. Wagwĩrwo hi mwĩtĩkie tu ti ũguo. Wathoma ũka ũthomete ũrathi ĩ, nĩ ũkũmenya Jesu nginya eho thĩinĩ wa ũrathi. Koguo ĩ wamenya wathoma ũrekio wa Ngai ĩ, tomenye thikĩrĩria hena watho na ũrekio wa Ngai. Watho na ũrekio wa Ngai. Ũrekio wa Ngai nĩho Jesu arokĩra. Nĩ kũmenya Ngai ũmwe wa ma na ũrĩa arekirie maũndũ maigana? Maũndũ merĩ. Maũndũ macio merĩ Simon nĩ kiugo kĩa Ngai. Nĩ gwakinyire hĩndĩ Ngai akĩmaheana gũkũ thĩ. Amaheana gũkũ thĩ. Yani Ngai akĩoria na Musa agĩcoka agĩtũma anabii. Ũcio ti watho na ũira. Nĩguo. Maũndũ macio merĩ magĩũka meka mũndũ. Maũndũ macio merĩ magĩũka meka mũndũ. Kamũndũ kau nĩ karĩkũ? Nĩ Jesu. Exactly. Agĩũka gatũrũme maũndũ macio. Na nĩkĩo e kĩrĩma-inĩ. Magĩcemania na Musa na Elija. Macemanirie nĩkĩ? Musa na Elija nĩ mũnabii na ũrĩa warehete watho. Nĩ mũrũgamĩrĩri wa nabii. Tuge ũrĩa ũngĩtarwo ta mũrũgamĩrĩri mũnene wa nabii. By the way mokire gũtuĩka marĩ tondũ nĩ mokire magĩtuĩka aira nĩkĩ? Musa na Elija, na hau no nyende kũmenya mũno. Mokire gũtuĩka kĩ? Aira. Ndio athire kĩrĩa-inĩ. Nĩ tondũ wa atĩrĩrĩ, Elija nĩwe wahũndĩte ũira na Musa nĩwe wahũndĩte watho, na cierĩ nĩcio Jesu. Musa na Elija nĩo Jesu nĩwe, yani Musa na Elija me kĩndũ kĩmwe nĩo Jesu. Ũnabii, watho na ũira. Watho na ũira. Kana watho na ũnabii. Maũndũ macio me merĩ nĩmo Jesu. Na nĩkĩo Jesu nĩgetha akĩkwĩra na njĩra ĩngĩ ũigue Musa na anabii, arakwĩra ũrĩe mwĩrĩ, that means ũrĩe mwĩrĩ wake nĩ kũigua Musa, na ũnyue thakame yake nĩ kũigua anabii. Ndũrĩ karanyita rĩu harĩa haramanicaga. Na he mũndũ ũroragia atĩ kana hũrĩ ĩno kĩrĩa kũrĩa mũgate ĩyo ĩbatiĩ gwĩkwo ĩkumbukumbu na ĩbatiĩ gwĩkwo hĩndĩ ya Bathaka. Ĩkumbuku ĩkumbukumbu ndwĩkaga ũguo nĩgetha one muoyo, nĩ kũririkana Jesu. Tũthiĩ na mbere. Na ibuku rĩu. Tũthiĩ na mbere na ũhoro ũcio. Rĩu rĩ ndwĩkana nĩ wathiĩ ũkĩnyitaga. Rĩu maũndũ macio merĩ rĩrĩa Jesu athire ĩ, athire agĩcoka mo. Ndĩrera ũnyite wega. Jesu auma gũkũ thĩ. Rĩrĩa Jesu arĩ gũkũ thĩ onagwo nginya nĩ rwagĩ. Bunda ĩ harĩa nĩ ĩramuona. Na ngui munyama wĩ harĩa nĩ ũramuona. Nĩguo. Munyama ti mũndũ atĩ ndirauga mũndũ. Munyama. Ona ng'ombe nĩ kũmuona. Ndauga rwagĩ nĩkĩ? Rwagĩ nĩ rũkũmũtamba na rwĩke atĩa? Na rũmũrũme. Rũtiĩtigĩraga. Rwagĩ tigĩraga. Kaĩ naruo rwagĩ rwagĩte handabu atĩa? Rĩu rĩ arĩ mũndũ nomo. No nĩ gwakinyire handũ akiuga atĩrĩrĩ, ndĩrenda thiĩ njoke. Na hĩndĩ ĩrĩa arĩ gũkũ thĩ onagwo nĩ andũ othe nginya aregi watho. Nĩguo. Tũnyitane wega. Onagwo nginya nĩkĩ? Nĩ aregi watho. Gũtirĩ mũndũ ũtamuonaga, nyamũ, kila kĩndũ, gũtirĩ mũndũ ũtamuonaga, andũ othe. No akiuga atĩrĩrĩ, nĩ gũgũthiĩ ũndũ nĩguo ndige gũcoka kuonwo. Nĩ ma. Johana 14. Johana 14. Kwanja 15 tũikũrũkĩte. Na thimũ yaku nĩ ngũgũtunya. Nĩkĩ? Ndakĩona nĩ ũraingĩra live. Aca itikũrora kana kĩrĩa he nĩ wahota gũkorwo ndĩrona atĩ kĩrĩa. Nĩ nĩngũkwĩra. Johana 14 kwambĩrĩria 15 ĩtiguo? Akorwo nĩ mũnyenda rĩ, mũrĩmenyagĩrĩra maathani makwa, na niĩ nĩngahoya Ithe witũ, nake nĩakamũhe mũteithia ũngĩ aikarage na inyuĩ tene na tene, na nĩwe Roho ũrĩa wa ma, ũrĩa ũtangĩhota gwĩtĩkĩrwo Nĩ kĩrĩndĩ gĩa gũkũ thĩ, nĩ gũkorwo gĩtimuonaga ona gĩtimũĩ. Inyuĩ rĩ, nĩ mũramũmenya, nĩ gũkorwo nĩ atũire ona inyuĩ na nĩ akamũikara o ngoro-inĩ thĩiniĩ. Nĩguo. Ndikũmũtiga ta ciana cia ngoriai. Ndikũmũtiga ta ciana cia ngoriai. Niĩ gũkũ ngũka kũrĩ Aca, we thoma wega hau nĩ nĩho gũka tũraba. ngũka kũrĩ inyuĩ. Atĩ ndekũmũtiga ta ciana cia ngoriai, Nĩ gũka. nĩ gũka agũka kũrĩ o. Gũtigairie ihinda inyinyi kĩrĩndĩ gĩa gũkũ thĩ kĩage gũcoka kũnyona. Ta thikĩrĩria. Gũtigairie kĩ? Ihinda inyinyi. Kĩrĩndĩ gĩa gũkũ thĩ kĩage gũcoka kũnyona. Kĩrĩndĩ nĩ a? Nĩ andũ arĩa tuge mekando na ũhoro. Yani gũtigairie atĩrĩrĩ, nĩ tondũ hĩndĩ ĩyo arauga ũguo ĩ, aronwo nĩ kila mũndũ. Ndigana nyita ndĩroiga. Katigu haroiga. Nĩguo. No nĩ gũgũka ihinda rĩrĩa itarĩonagwo nĩ andũ othe. Nĩguo. Nĩ ihinda rĩrĩkũ? Ĩndĩ inyuĩ nĩ mũrĩnyonaga, na tondũ niĩ ndĩ muoyo, inyuĩ na inyuĩ no mũtũũre muoyo. Mũthenya ũcio nĩ mũkamenya atĩ niĩ ndĩ thĩinĩ wa Awa na inyuĩ mwĩ thĩinĩ wakwa. Rĩu ngoria atĩrĩrĩ, haha Jesu aroiga atĩ nĩ ndarĩonagwo nĩ kĩrĩndĩ, no nĩ inyuĩ nĩ mũrĩmuonaga nĩ ha? Nĩ rĩ? Hau hunjia matiũĩ. Akĩambata. Ambata? Ambata atĩa? Ĩ hĩndĩ ĩno akĩambatire. Agĩtiga gũtuĩka rĩu mwĩrĩ. Rĩu nĩ haha rĩrĩ. Auga atĩrĩrĩ, ndathiĩ nĩ ndĩroka. Ũnyite wega, ndathiĩ? Nĩ ndĩroka. Ndanauga nĩ ngoka, ndathiĩ njũke. Koguo arathiĩ acoke original form yake, rĩu oke. Oka gũkũ thĩ rĩ, agĩkora thirikari ya Roman Empire. Ĩmũtegete ũũ na maũndũ merĩ. Nyita wega. Watho nĩ wathirire, ũrathiĩ ũkĩhinga. Eha Jesu. Eha Jesu agũkorwo atigarĩte haha. Jesu nĩwe watho na ũira. Ĩĩ. Ĩtue ĩthondeketwo nĩ ũguo. Jesu nĩwe kiugo kĩa Ngai. Nĩguo. Na kiugo kĩa Ngai gĩ buru nĩ watho na ũira. Rĩu ngũria atĩrĩrĩ, nĩguoka ũndũ kwanjia kwĩrwo atĩrĩrĩ, Roman Empire yoka yauga atĩrĩrĩ, watho nĩ wathirire na ũrathiĩ ũkĩhinga. Eha Jesu. Nĩ mũrangĩrĩrie thĩ kana ti mũrangĩrĩrie? Nĩ mũrangĩrĩrie. Nĩho erirwo atĩrĩrĩ, nĩ akaneanwo kwĩ aregi watho for 42 months. Nĩyo 3.5 times. Ũhoro wa ma. Nĩ ũkaneanwo moko-inĩ ma kĩ? Ma aregi watho. Rĩu ũhoro wa ma e original. Tondũ atĩrĩrĩ, nĩ gũka ũkĩte ka mũndũ. Rĩu e original form e ũhoro, tondũ Jesu nĩwe ũhoro wa ma ĩ. Agĩcoka gũkũ thĩ, kana ũhoro wa ma ũrabatara gũikara igũrũ kana gũkũ thĩ? Gũkũ thĩ. Ũgĩũka, wokire atĩa? Nĩkĩo rĩrĩ, he roho, wokire, Jesu acoka original form ĩ. Acoka agĩtuĩka ũhoro wa ma ĩ. Ĩyo agĩkorwo nĩwe ma ĩ. Acoka ati, yani eheria mwĩrĩ ũyũ, tondũ twĩ naguo ĩ. Acoka igũrũ ĩ. Athire agĩkĩrwo thĩinĩ wa hinya. Hinya ũcio nĩguo twĩtaga roho wa ma. Roho Tondũ wa ma. roho ũcio oka kũrehe Jesu. Nĩkĩo aretwo roho wa ma. Tondũ ma nũ? Nĩ Jesu. Rĩu e original form. Oka kũrehwo nĩ roho ũcio. Agĩũka kũrehwo. No rĩu oka gũkũ thĩ, thĩ ĩkĩmũrega. Nĩkĩ? Ũmũthĩ ũyũ ĩ, ndini iratũhunjĩria tũtirabatara gwĩka ũndũ ona ũrĩkũ tiga gwĩtĩkia Jesu. Koguo matirĩ na ũhoro wa ma. Mena gwĩtĩkia tu. Na caitani ũmenye nĩyo ĩ. Na ndiũĩ kana mũndũ ũrĩa ũĩ na mũndũ ũrĩa wĩtĩkĩtie ĩ. Ndigwĩciria me kĩndũ kĩmwe. Matirĩ kĩndũ kĩmwe. Mũndũ ũrĩa ũĩ e mbere. Biũ. Rĩu caitani nĩyo ĩ, nawe wĩtĩaga na wĩtĩkĩtie Jesu. Na ndaimono ciĩtĩkĩtie ikainaina. Rĩu we ĩ, tofauti yaku na ndaimono ĩ ha? Angĩkorwo hatirĩ gĩko ũreka. Twĩ sawa? Ũhoro ũyũ wa watho na ũira, tũcoke harĩa thutha. Ũthamaki, he ũthamaki, ũthamaki twanjirie thĩinĩ wa maũthamaki marĩa monirwo mana nĩ Danieli. Ũthamaki wa Babylon, ũthamaki wa Medo na Persia, ũthamaki wa Kĩngiriki, na ũthamaki wa Roman Empire, the four beast. Nganyita, beast inya. Nyamũ ici ĩ, ciarutaga wĩra wa kwanangithia watho na ũira. Atĩa? Woneka ũkĩrũmĩrĩra maũndũ macio merĩ ĩ, ũkoragwo. Nĩguo. No nĩ gwakinyire handũ atĩrĩrĩ, Ũrabatara ũrũmĩrĩri ũmwe. Ĩĩ. Gũgĩũka injiri, nyita wega. Nĩguo. Twĩna tamu igĩrĩ Simon. Na tũraria ũhoro wĩgiĩ ya irerĩ nĩ harĩa tũtarĩ tũranjia gũthoma ũguo Ĩĩ, nĩguo nĩguo. ndĩratarĩria. Ĩĩ. Kwagayanirio tamu igĩrĩ tondũ thĩ nĩ yarĩ ĩrekererio nĩ Ngai ĩhũrwo ĩkorwo ĩ mwena wa nduma 7 times. Ĩĩ nĩguo, maita mũgwanja. Maita mũgwanja makĩganio maita merĩ. Ĩgĩũka 3 and a half, 3 and a half. Ĩĩ. Ĩrĩa ĩtaũragwo atĩ nĩ thikũ 3.5 cia nduma. Okay. Oh, he mũndũ ndorĩte akĩũria hĩndĩ ĩyo kũrerwo gũkagĩa nduma nĩrĩ thikũ ithatũ. Rora wega. Ehe. Thikũ cigana ĩgataũrwo thikũ 3.5, no ti thikũ 3.5, nĩ 3 and a half times maita matatũ na Na nuthu. Maita matatũ na nuthu. Tamu ya mbere ĩ, andũ mahũragwo matigathĩkĩre Ngai. Nĩguo. Tamu ya kerĩ, andũ makĩanjia kũhenererio matigathĩkĩre Ngai. Okay. Nĩ tamu ĩrĩkũ njũru? Hena tamu ya kũhũrwo ndũgathĩkĩre Ngai, na Nĩguo. he tamu ya kũhenererio ndũgathĩkĩre Ngai. Ya kũhũrwo yarĩ njũru. Nĩguo. Ĩĩ, ũgũkĩũragwo mũndũ. Kaba ũragwo. Eh. Ĩĩ. Kwa mũhiano, mũthamaki ũgwĩtwo Antiochus weragwo no nginya number one maũndũ, reke ngũthoma maũndũ marĩa mandĩkĩtwo thĩinĩ wa ibuku rĩa Maccabees. Weragwo no nginya mwana waku wa kahĩnda karue, no nginya atĩ ũrutage wĩra mũcibi thikũ iria Ngai athanĩte cia ciathĩ ciake, ndũgeke atĩa, ndũgacitirie manani. Ehe. Na nĩoigaga nĩarĩithagia andũ indo iria Ngai agirĩtie, kĩndũ ta ngũrwe. Ĩĩ. Ndahutio maũndũ matatũ. Nĩguo. Gwakinyire atĩrĩrĩ, thĩinĩ wa tamu ya kerĩ, number one gũkĩrwo kũrua kwama nĩ ngoro mwĩrĩ wĩikare ũguo, rĩu ũkoraga na mũndũ ena biringi mũhonoku. Wanyita? Number two, ũkĩrwo mũthenya o wothe ũngĩcagũrĩra wĩ sawa. Ũkĩrwo atĩ ona ithuĩ nĩ ithuĩ twathaga thabatũ, tũkĩrwo ũguo. Number three, rĩu ũranyita, yani kũrathi gũcenjetio. Namba ithatũ, tũkĩandĩkĩrwo tũkĩrwo atĩ kĩndũ gĩothe kĩrĩagwo kĩendagio thoko rĩo ũtekũria ciũria. Ndamwĩrĩ kũ njũru. Koguo ũmũthĩ ũyũ ĩ, harĩa woyagĩrwo banga ũrĩe ngũrwe, ũmũthĩ ũyũ nĩ ũraruta mbia ũgathiĩ kũgũra. Yani tũrogetwo hakiri, yani twĩ Babeli kĩroho. Koguo ũmũthĩ ũyũ ĩ, nĩ ũreruta nguo gũkoma na mũtumia wene hĩndĩ ĩrĩa ũngĩoeirwo banga atĩ mũcenjanie ũguo nĩgetha mũthahe. Tene ũngĩ ũngĩ oh. Tene ũroerwo banga na nĩ Ũkome ũngĩahotire nake. kũra. Ĩĩ. Nĩ ũngĩarũgire, Ngai nĩ angĩagũteithirie ũrũge ũthiĩte. No ũmũthĩ ũyũ tũrogetwo hakiri, nĩwe ũreruta nguo na mũgacokia gacũhĩ. Na mũkehitha. Na mũkahoria CCTV. Mũgathiĩ Airbnb. Ndiga ona tofauti. Koguo nĩ tamu ĩrĩkũ ĩgũkorwo ĩ njũru? Ĩ, nĩ ya kũragwo rũcio. Ĩhĩ. Ĩno ũtarakĩũragwo. Reke ngĩkwĩre. Ũgũcoka ũthiĩ ũhere. Ĩhĩ, andũ rĩu makĩhia complete, kiugo gĩkĩ, kiugo kĩa Ngai gĩkĩigwo thĩ. Hau nĩho heragwo atĩrĩrĩ, kiugo kĩa Ngai gĩkĩũragwo. Tũcoke thĩ haha ũguo. Thiĩ Arabi, rĩu thiĩ kũgũrĩrio 11 aireri. Kũgũrĩrio? Kũgũrĩrio 11. 11. Cigana? Anjia ĩmwe. Ngĩcoka ngĩnengerwo mũrangi wa gũthima ũhana ta rũthanju. Ehe. Ngĩrwo atĩrĩ, ũkĩra ũgathime hekarũ ya Ngai ona kĩgongona nakĩo, na ũgere arĩa marathathaiya Ngai kuo. Narĩo itherũ, narĩo itheri, rĩrĩa rĩ nja ya hekarũ, tigana narĩo, ndũkarĩthime. Amu Out code, out code. Ndũkarĩte itherũ. Amu nĩrĩrekereirio ndũrĩrĩ, nacio nĩikarangĩrĩria itũũra rĩrĩa itheru mĩeri 42. 42 months. Ehe. Na niĩ Njanjũria atĩrĩrĩ, retheretio nĩ kĩ? Sorry? Rĩtheretio nĩkĩ? Thaa ici. Ndiuga itũra rĩu rĩratherio nĩkĩ? Kĩndũ gĩtheragio nĩ ndamba ũnyitĩrĩre hau ũguo. 17:17 Johana. Johana 17:17. Mhm. 17 17. Ĩkauga atĩrĩrĩ, maamũre ũmatherie na ũhoro ũrĩa wa ma, ũhoro waku nĩguo ũhoro ũrĩa wa ma. Ko itũra rĩrĩ theretio na kĩ? Ũhoro ũrĩa wa ma. Koguo ĩ nĩgetha rĩkĩrwo gĩko ĩ nĩ ti gũkinyanga ũũ na magũrũ, nĩ ũhoro ũbindũranio. Okay. Koguo ĩ itũra rĩrĩ rĩakorwo rĩtarĩ na ũhoro wa ma nĩ rĩgũkorwo rĩrĩ rĩtheru. Rĩtingĩkorwo rĩrĩ. Ndigora nyita rĩu nĩ atĩa andũ matikauge atĩ nĩ kũranga ũũ. Koguo ĩ nĩkĩ tũradiri nakĩo, nĩ ũhoro ĩ kana nĩ itũra? Nĩ ũhoro. Nĩkĩ gĩgũthũkio nĩgetha itũra rĩrĩ rĩthũke? Nĩ ũhoro. Nĩ ũhoro. Koguo ũhoro nĩ ũrekereirio ũrangwo for 42 months. Nĩguo nĩguo. Na noguo Daniel augĩte. 42 months ĩ nĩ kuga 3.5 times. Ĩ nĩguo. Tũthiĩ na mbere. Tũcoke o haha Johana kana Kũgũrĩrio. Sawa. Ngwendaga tũrore mũgĩtherio nĩkĩ nĩgetha tũtigatuĩke nĩ ithuĩ twoiga. Ĩĩ. Haya, haha kauga atĩrĩrĩ, na niĩ nĩngetĩkĩria aira arĩa akwa erĩ marathage ũhoro matukũ 1260. Na hau ũguo matukũ macio ĩ andũ mabatiĩ gũthoma bado 3.5 times. Nĩ Bible scholar mataũrĩte. Ĩbatiĩ gũkorwo 3.5 times magataũra makauga nĩ 1260. Ehe, tũthiĩ na mbere. Ehe. Ehe. Na maga reke njokere haha. Na niĩ nĩngetĩkĩria aira arĩa akwa erĩ marathage ũhoro matukũ 1260 mehumbĩte makũnia. Tũthiĩ na mbere. Acio noo mĩtamaiyũ ĩrĩa ĩrĩ o na mĩtĩ ĩrĩa ĩrĩ o acio noo mĩtamaiyũ ĩrĩa ĩrĩ o na mĩtĩ ĩrĩa ĩrĩ ya kũhangĩrwo matawa ĩrĩa ĩrũgamĩte mbere ya mwathani wa thĩ. Ĩrũgamaga kana ĩrũgamĩte? Nĩ ĩrũgamĩte? Ehe. Ĩrũgamĩte mbere ya mwathani wa thĩ. Tanyita wega. Aira aya erĩ nĩgetha andũ matiga tũtigathiĩ tũgũrũke. Haha twathiĩ twaherwo 1290 na in term of prophecy this is years. Okay. Na ndĩbatiĩ gũkorwo ĩ 1260, ĩbatiĩ gũkorwo 3.5 times nĩ 1290. Nĩ Bible scholar nĩ ndiakwĩra nĩ Bible scholar maugaga kĩ? 1260. Nĩguo. 12 nĩ 1290 years. Kamera nĩ ĩrakũrengaga nĩ wacoka mbere. Ĩĩ. Years. Okay, okay. Ndigana nyita? 1290 Years. Years. No ũyũ ũngĩikara mĩaka 1290 akĩhunjagia. Mĩaka ngiri gũtirĩ. Haha tũretha, koguo haha tũgũkorwo tũgĩetha mũndũ. Nyita wega. Saimo ũngĩingĩrwo nĩ hinya, tauga kiugo kĩa Ngai nĩ maũndũ maigana? Merĩ. Ũngĩingĩrwo nĩ hinya ũrĩa wa mbere ũrĩa wakoragwo na Musa, ũtuĩkaga mũira wa Ngai thĩinĩ wa class A. Okay. Ũngĩingĩrwo nĩ hinya ta ũrĩa waingĩrĩtwo nĩ Isaya akaratha, ũtuĩkaga mũira wa Ngai thĩinĩ wa class B. Nĩwanyita? Hinya ũcio ũngĩkua ũingĩre producer, ũcio nĩ nĩwe mũira. Koguo nĩkĩ tũrarora? Nĩwe mũira ĩ kana nĩ kĩrĩa wĩnakĩo? Nĩ kĩu wĩnakĩo. Nĩwanyita? Tondũ kĩu nĩkĩo gĩgũikara mĩaka ĩyo. Kĩndũ kĩu nĩkĩo ũira wa Ngai. Gũkorwo kwĩna watho wa ma na ũnabii wa ma. In 1260, this is before kwanja before Christ, yani BCE, kuma 12 kuma 6 o rĩu haha tũraria rĩrĩ ĩkĩrĩte makũnia nĩ kuga atĩrĩrĩ atĩ nĩ gũgakorwo twĩna watho na ũnabii, no maũndũ macio nĩ magakorwo makĩgerera thĩna. Ũnyite wega? Nĩguo. Maũndũ macio mekuo no nĩ maragerera kĩ? Thĩna. Yani mũndũ ũrĩa ũrathĩka ĩ arathĩka akĩhithaga, mũndũ ũrĩa ũraratha, mũndũ araratha ũkoragwo ta Isaya arengirwo, arutirio haha ũguo. Yaani yarĩ na ruo. Maregire kũmwambĩrĩria na gũkũ nĩkĩ? At least akorwo akuĩte matanakinya. Arengire ũũ. Ĩĩ. Ndiũĩ nĩ mahĩtanirie ngara ũkĩore kwanga gũgĩthianga atĩa. Ĩĩ rĩho rũgano. Rĩu rĩ, koguo Isaia ĩ aingĩragwo nĩ ũira na maũndũ macio merĩ nĩmo mĩtĩ ya mĩtamaiyũ ĩrĩa ĩrũgamaga mbere ya Ngai. Ĩrĩa ya kũhangĩrwo matawa nĩ kuga atĩrĩrĩ nĩyo ĩmũrĩkaga thĩ. Okay. Mĩtĩ igana hatirĩ no mũtĩ ũmwe. Ĩrĩ. Na mĩtĩ ĩyo ĩrĩ ĩ yothe ĩ hamwe nĩyo Jesũ. Mũtĩ ũmwe ũkĩrũgamĩrĩra mwĩrĩ, mũtĩ ũmwe ũkĩrũgamĩrĩra thakame. Koguo rĩrĩa Jesũ arauga atĩ ũnyue mwĩrĩ, ũrĩe mwĩrĩ na ũnyue thakame, aramaanisha mĩtĩ ĩyo ĩrĩ. Na nĩ aira erĩ a Ngai. Koguo mũira wa mbere nĩ kĩhinya kĩu gĩa gũka na watho, na mũira wa kerĩ nĩ kĩhinya kĩu gĩa gũka na ũrathi. Maũndũ maigana? Merĩ. Maũndũ macio nĩ mahinyĩrĩirio in 3.5 times. Tũthiĩ na mbere rĩu thĩinĩ ibuku rĩa kũguũrĩrio. Kũrĩria ikũmi, kũrĩria ikũmi na kĩrĩa? Na ĩmwe. 11 ĩĩ. Nyambĩrĩrie inya. Ĩĩ. Acio noo mĩtamaiyũ ĩrĩa ĩĩrĩ ona mĩtĩ ĩrĩa ĩĩrĩ ya kũhangĩrwo matawa ĩrĩa ĩrũgamĩte mbere ya mwathani wa thĩ. Na mũndũ o ũrĩkũ enda kũmeka ũũru, mwaki ũkoima tũnua twao ũkanina thũ ciao, thũ icio ciao. Koguo ĩ hĩndĩ ĩyo ĩ gwathiaga ũguo ĩ ũngĩathakire na watho nĩ wakũrĩaga. Ũngĩathakire na ũira nĩ wakũrĩaga. Na mũndũ ona ũrĩkũ angĩkenda kũmeka ũũru no nginya oragwo o ũguo. O mena ũhoti mahote kũhinga igũrũ gũtikoire mbura matukũ macio ma ũrathi wao, ona mena ũhoti makahota gwatha maĩ magarũrũke matuĩke thakame. Ũcio yani ũcio nĩ hinya ũrĩa ũkoragwo wĩigĩirwo kiugo kĩa Ngai. Nĩguo wĩna hinya ũna ũhoti wa gwĩka atĩa? Maũndũ macio. Maũndũ macio ehe. Na mahũrage thĩ na itũhũhũ o rĩrĩkũ o hingo ĩrĩa mangĩenda. Koguo ĩ watho nĩ wĩikarĩtie ndiũĩ kana ũranyita. Kiugo kĩa Ngai nĩ kĩigĩte atĩrĩrĩ ũrĩa gĩathĩtwo gĩkage ĩ gĩikaraga ũguo. Okay. Gĩtirabatara atĩ gwĩrwo Ngai ndũ atĩ gera haha gera haha. Nĩ ũkorwo kiugo kiugĩte thĩ ĩbatiĩ kũinama inamanio o ũrĩa ĩkwenda ehe. Na rĩrĩa magakorwo marĩkĩtie kũheana ũira wao, nyamũ ĩrĩa ya kwambata yumĩte irima rĩrĩa rĩtarĩ gĩturi nĩĩkamonia mbaara. Roman Empire his image. Ĩmahote ĩmorage. It is image ya Roman Empire. Ĩmahote ĩmorage. We. Harĩkũ? Yaya. Nĩ mageka atĩa? Makahotwo moragwo. Tũthiĩ na mbere. Ũguo nĩ kiugo. Nĩ kiugo gĩkĩ rĩu. Ĩĩ. Kiugo kĩa Ngai. Watho na ũira. Watho na ũira. Nacio ciimba ciao igaikara hau kĩng'aratua-inĩ kĩrĩa kĩrĩ itũũra rĩrĩa inene rĩrĩa rĩtagwo na kĩroho atĩrĩ Sodomu rĩgetwo Misiri. Na rĩgetwo Misiri. Na nokuo mwathani wao ambirwo mũtĩ igũrũ. Na kĩrĩndĩ kiumĩte iruka-inĩ ciothe na mĩhĩrĩga-inĩ yothe na mĩario-inĩ yothe na ndũrĩrĩ-inĩ ciothe gĩkeroragĩra ciimba icio ciao mĩthenya 3.5. Thiri ĩngĩ ta nyita wega. Kiugo gĩkĩ gĩkorwo andũ maũndũ mathirire. Maũndũ ma thikũ cigana? 3 na kĩ? Na nuthu. Bado nĩ 3.5 times. Okay. Andũ meroreire kĩ? Kiugo gĩtarĩ ho. Kiugo gĩkĩ nine. Ehe. Okay. Nuthu. Na nĩ gĩkagiragia ciimba ciao cigwo mbĩrĩra-inĩ. Koguo atiriri, ta rora ngwire, nĩ ũĩ nĩ atĩa? Old Testament yarĩrĩria ũhoro wa kĩ? Old Testament. Ĩrarĩtie ũhoro wa watho na ũira. Andũ arĩa maugaga tũtibatiĩ gũthoma ĩ, nĩ matarũraga. Nĩkĩ mekaga? No kũrũga marũgaga tũratathi tũu. No maikarĩte wagũra Bibilia ũgũraga nakĩ? Na mbeca. Ĩhĩ, o mabuku mau marĩ oho. Ĩĩ. Yaani koguo atĩrĩrĩ, ũhoro ndũrateo complete. Ĩĩ. Ũrĩ oha? Nĩguo. Ũrĩ o hau. No ndũraũhũthĩra ũrarora ũũ. Tondũ rĩu rĩ, Bibilia nĩ ti njerũ. Twendagĩrio ĩna kĩ? Na old na new. Na rĩu atĩrĩrĩ, angĩkorwo old nĩ yathirire ĩ, twendagĩrio ĩho yake. Nĩ ma. Mangĩrutaga ĩyo. Ĩĩ. Ũngĩateirwo tene no rĩu ĩtugo gũthiaga nĩgetha ũrathiĩ ũhinge tũthiĩ na mbere. Haya. Na andũ arĩa atũũri gũkũ thĩ nĩ kũmarũhĩria makamarũhĩria na magĩe na gĩkeno o na mateganĩre matega. Ĩĩ nĩ mũgauga watho nĩ wakĩmenya nĩ wathire ndũ. Thani theru ĩ. Nĩ itingĩkĩhana gĩko. Nĩ ũndũ Koguo nĩkĩ? Nĩ tondũ watho nĩ wathiri? Tondũ thaa ici tũtirarora watho. Thaa ici tũroraga tha cia mwathani. Ehe. Nĩ ũndũ arathi acio erĩ nĩ manyariraga andũ a gũkũ thĩ. Yaani ũhoro wa kiugo kĩa Ngai nĩ gĩtikaranagia wega nakĩ? Na andũ a gũkũ thĩ. Ehe. Na mũthenya na mĩthenya ĩyo ĩtatũ na nuthu yathira, mĩheehũ ya muoyo ĩkĩmatonya yumĩte kwĩ Ngai. Thikĩrĩria. 3.5 times yakinya ĩ, Great Revival yũke. Nĩyo kĩ? Great Revival. Yaani nĩyo mĩhũmũ ya muoyo yaku. Tondũ menya atĩrĩrĩ, haha tũtirarĩrĩria ũhoro wĩgiĩ tũrarehe watho. Nĩ watho ta rĩu ĩ, tũgĩũka kwĩra mũndũ atĩ ndabatiĩ kũrĩa ngũrwe ĩ. Nĩ ithuĩ tũkaga na rĩathani rĩu? Aca. Tũgĩũka kwĩra mũndũ ndũgeke ona, nĩ ithuĩ tũkaga narĩo? Ithuĩ tũcokagia kĩ? Nĩ gũcokia tũcokagia ũndũ ũyũ kĩ? Nĩ gũcokia tũgũcokagia ho. Koguo mĩhũmũ ya muoyo ume kwĩ ũ? Kwĩ Ngai. Ehe, ĩgũthiĩ atĩa? Muthoni nĩkĩ aranjũria? Te Saimosi mama ustretch unakaa umechoka. No ndĩ mũnogu tondũ mũrona tarĩ itherũ ĩ. No no nginya tũheane ũhoro ũyũ. Nĩ ma? Nĩguo. Haya. Hakauga atĩrĩrĩ, na mĩthenya ĩyo ĩtatũ na nuthu yathira, mĩheehũ ya muoyo ĩkĩmatonya yumĩte kwĩ Ngai, magĩkĩrũgamia na magũrũ mao. Magĩkĩrũgamia na magũrũ mao. Ũguo nĩ kuga kiugo nĩ gĩgacoka. Kĩrũgame. Ĩĩ. Neno litasimama. No ne, rĩu rĩu rwĩmbo. Mothe mageka atĩa? No mangĩ mothe mageka atĩa? Nĩguo. Nĩ kũigwo makaigwo, nĩ kũinamanio makainamanio. Kiugo nĩ gĩkarũgama. Ehe. Ehe. Haya. Magĩkĩrũgamia, kwanza no igua nĩo merũgamia. Na magũrũ mao, nao andũ arĩa mameroreire makĩnyitwo nĩ guoya mũnene mũno. Nĩguo niĩ, kaba ũnyitĩrĩra ũguo ĩ, ũthiĩ Mathayo 24. Mathayo 24. Mathayo 24 harĩa 30. Wone mũrũ wa mũndũ agĩũka kana nĩguo, kana tiguo kũu, ti exactly ĩyo. Mathayo 24. Ehe. 30. Ĩrauga atĩa? 29 30 hau ĩrauga atĩa? Ĩrauga atĩrĩrĩ. Na rĩrĩ, ndambĩrĩria 29. O rĩmwe thutha wa thĩna ũrĩa wa matukũ macio. Yaani thutha wa rĩrĩ, thutha wa maũndũ macio mothe ũkũ kiugo gĩkorwo gĩkĩrangĩrĩirio thĩ. Ehe. Riũa nĩ rĩgekĩrwo nduma, Ehe. naguo mweri ũtige kwara. Ehe. Nacio njata igwe ciume igũrũ, namo mahinya ma kũu igũrũ meyo Kanitha? Menyenyio. Kanitha stop. Kanitha. Ũhoro ũrĩa ni ũndini, ũrĩa umanĩte na kanitha, ũrĩa umanĩte na mũthigiti, ona hunjia, nĩ magĩka atĩa? Yaani gũke kĩũndũ. Kĩũndũ yaani gĩtara, yaani matarahota gũgĩtiria. Okay. Ehe. Na hĩndĩ ĩyo, kĩmenyithia kĩa mũrũ wa mũndũ nĩ gĩkoneka kũrĩa igũrũ. Ningĩ hĩndĩ ĩyo, iruka ciothe cia thĩ nĩ ikagĩa na kĩeha. Nĩho hau. Na nĩ ikona Koguo mũrũ wa nĩkĩ? mũndũ. Mũrũ wa mũndũ nĩ ũhoro? Nĩ kiugo, nĩ Jesũ? Koguo ĩ, Jesũ agĩcokio ĩ. Jesũ agĩcokio ĩ. Yaani gũcoka gũthamaka thĩ ĩ. Nĩkĩ thĩ ĩgeka? Ikanyitwo nĩ kĩeha. No rĩu andũ meyeheragia makauga ithuĩ tũgakorwo tweheretio. Rĩu nĩ arĩa magakorwo matigarĩte ĩ, nĩo makaigua kĩeha. Nĩ thĩ ng'ima ĩkaigua kĩeha tondũ me opposite, me kĩnyume na kĩ na kiugo. Na nĩkĩo harĩa atĩrĩrĩ, andũ arĩa mekuo rĩu nĩ kuga andũ arĩa me muoyo thĩinĩ wa kũguũrĩrio. Na bado ĩ nĩho Ezekieli. Tathomera Ezekieli 21. Ezekiel 21. Ezekieli Ezekieli cigana o kwambĩrĩria hau ĩmwe. Ningĩ ndũmĩrĩri ya Jehova ĩkĩnginyĩra ngĩrwo atĩrĩ, mũrũ wa mũndũ, ikara ũroretie ũthiũ waku Jerusalemu, naguo ũhoro waku ũhunjanĩrie ũroretie handũ harĩa haamũre. Ũcoke ũrathe mohoro makoniĩ bũrũri wa Isiraeli, wĩre bũrũri ũcio wa Isiraeli atĩrĩ, Jehova oigĩte ũũ atĩrĩrĩ, ndĩ wa kũhũrana nawe, naruo rũhiũ rwakwa rwa njora, nĩngũrũcomora ndĩrũrute njora. Nĩ kuga atĩrĩrĩ, Ngai nĩekũruta kiugo. Yani atĩrĩrĩ, nona Ngai kuga atĩ nĩekũcomora rũhiũ njora, nĩ kuga nĩekũcomora, rĩu nĩekũiga kiugo wazi, nĩekũrekereria kiugo. Na ngwehererie andũ arĩa athingu ona arĩa aganu, ndĩmaninũkie. Na rĩrĩ, kuona atĩ ngakwehereria andũ arĩa athingu ona arĩa aganu, maninũke rĩ, tondũ ũcio rũhiũ rwakwa rwa njora rũgacomoka njora, rũnine andũ othe kuma o gĩturi gĩa gũthini nginya o gathigathini. Tũthiĩ na mbere. Kuma gũthini ĩ, wĩ na kũrĩa mũndũ ũyũ arĩ north, south nĩ East Africa. Koguo Ngai akanjia kũraga naku Gũthini. Gũthini wĩ Isiraeli nĩ south. Nĩ kuga south. Nĩ kuga nganjia njũragano. Nĩkuo rũhiũ rũgaco. North ĩtagwo atĩa? Gũthini. Kwĩna gũthini, kwĩna kaskazini. Tathoma rĩandĩko rĩu ũguo. Kuma kũ? Kuma kũ nginya kũ? From south? Gũthini nĩkĩ? Gathigathini. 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 Gĩkũyũ na kĩo rĩ. From south? From north to south. From south to north. Gũthini yakĩrĩ o north. Gũthini, kusini. Kusini nĩ south. Oh, gũthini nĩ kusini. Nĩguo. Oh, gũthini hapana. Kusini, kaskazini, mashariki. Ũrĩa ũgakorwo. Tũthome na Gĩthũngũ. Wĩna Gĩthũngũ hau? Nĩ verse kĩ? Nĩ verse rĩrĩ, ũgĩthiĩ gũkinya verse 5. It is verse 4. Ũgĩthiĩ gũkinya verse 5. Nĩ ũrathoma kũ? It is Jeremiah 21. Uga Jeremiah na nĩ Ezekieli nĩ waku. Ezekieli. Ezekieli 21. Ezekieli 21 gũgĩthiĩ gũkinya ithano. Gũgĩthiĩ gũkinya ithano. That all flesh may know that I, andũ othe mamenye. Tabonyi rĩandĩko rĩrĩ. Rĩuga atĩrĩrĩ, that all flesh. Ũguo nĩ kuga atĩa? Andũ othe. Hau nĩ hararwo atĩ kana nĩ waku kana kũkũ kana nĩ mũhonoku kana ti mũhonoku. Andũ othe mamenye. Atĩ nĩ niĩ Ngai ndutĩte rũhiũ rwa njora. And it shall not return anymore. Na rũtigacoka njora rĩngĩ. Ũgatũthome kĩ? Verse kĩ? Verse 5 kana 4? Verse 4 ĩgĩthiĩ gũthira. Oh. The sword go forth out of his strength against all flesh from south to north. Oh. Okay. Okay. Koguo nĩ from south to north. Tũthiĩ na mbere. Rĩandĩko rĩandĩko rĩu. Tũthiĩ na mbere. Nĩ ũrarora kana Saudi njega? Nao andũ othe nĩ makamenya atĩ niĩ nĩ niĩ Jehova, atĩ niĩ Jehova nĩ niĩ njomorete rũhiũ rwakwa rwa njora, na rũtigacokio njora rĩngĩ ona atĩa. Tondũ ũcio we mũrũ wa mũndũ, caya, ũcaĩre mbere yao. Magĩkuonaga o ta ũthenyũkĩtwo nĩ mahĩndĩ, na wĩna kĩeha kĩnene. Na nĩgũgakinya atĩrĩ, atĩ rĩrĩa magakũũria atĩrĩ, ũracaiywo nĩkĩ? Nawe ũkiuge ũũ, nĩ njukũ cia ũhoro ũrĩa njiguĩte iranjaia. Naguo ũhoro ũcio nĩ gũka ũroka. Na rĩrĩ, ngoro ciothe nĩ ikaringĩka, namo moko mothe mage hinya, o namo maroho mothe maringwo nĩ iringi, o namo maru mothe manyegenye, o ta ũrĩa maĩ mereraga. Atĩrĩrĩ, ũhoro ũcio no gũka ũroka, na ndũrĩ hingo ũtakahingio. Ũhoro ũcio ũgakorwo ũhingĩte. Atĩrĩrĩ, tũthiĩ na mbere, ta thoma verse, thoma verse 11. Verse 11. Okay. Naruo rũhiũ rũu rũneanĩtwo nĩguo rũthwo wega, nĩgetha rũnyitwo na guoko. Rũhiũ rũu rwa njora nĩ rũnoretwo rũkohĩga, ĩĩ, ti itherũ rũgathwo, nĩgetha rũneanwo moko-inĩ ma mũũragani. Haha nĩ ũhoro wĩgiĩ Great Revival. Koguo atĩrĩrĩ, kiugo gĩkĩ nĩ gĩathiĩ kĩariũkio. Koguo thĩ yothe nginya Ezekieli na othe ũguo nĩ marauga kiugo gĩgĩcoka, thĩ ng'ima nĩ ĩgeka atĩa? Nĩ ĩgacakaya. Tũcoke kũguũrĩrio. Kũguũrĩrio 11. 11. Tũgũkinyĩte rĩrĩ. Okay, reke nyambie 10. Okay, hau nĩ ngũthomete. Ona hau nĩ ngũthomete. Na magĩcoka makĩigua mũgambo mũnene woima igũrũ wamera atĩrĩ, ambatai gũkũ. Magĩkĩambata me itu-inĩ, magĩtonya igũrũ, nacio thũ ciao nĩ ciameroreire. Kiugo gĩkĩarahũrwo. Ta thoma 9. Ndathoma 12. Thoma 11. Na mũthenya, na mĩthenya ĩyo ĩtatũ, na mĩthenya ĩyo ĩtatũ na nuthu yathira, mĩheehũ ya muoyo ĩkĩmatonya. Hau nĩ ngũthomete, yumĩte kwĩ Ngai. Magĩkĩrũgamia na magũrũ mao, nao andũ arĩa mameroreire makĩnyitwo nĩ guoya mũnene mũno. 12. Magĩcoka makĩigua mũgambo mũnene woima igũrũ wamera atĩrĩ, ambatai gũkũ. Magĩkĩambata me itu-inĩ, magĩtonya igũrũ, nacio thũ ciao nĩ ciameroreire. Na thaa o ĩyo gũkĩgĩa gĩthingithia kĩnene gĩa thĩ, gĩcunjĩ gĩa 10 gĩa itũũra rĩu gĩgĩkĩmomoka, na andũ 7,000 makĩũragwo hĩndĩ ya gĩthingithia kĩu. Nao arĩa matigarire magĩtigĩra mũno, magĩkĩgooca Ngai. No menye 10% nĩ ya thĩ. Nĩ 10% ya thĩ. Yani kiugo gĩgĩcokio gĩkĩrwo hinya ũguo ĩ. Pumps ya mbere ũguo andũ nĩ mathiĩ. Njũrie atĩrĩrĩ, andũ aya 7,000 nĩ a? Ti 7,000, nĩ mũigana ũhe, ndakũria 7 ũheagwo mũigana. Nĩ kũheo ũheagwo mũigana. Mũigana tata. No menye atĩrĩrĩ, ĩro twaria ũhoro wĩgiĩ gĩcunjĩ gĩa 10. Gĩa itũ? Na maũndũ macio marekĩka kĩ? Thĩinĩ wa thĩ. Nĩkĩo rĩu andũ matikanarigwo atĩrĩrĩ, atĩ andũ arĩa gũtuĩkaga two-third magathirĩra kũ. Hau nĩho andũ makanjia kwenyũrwo. Kiugo gĩgĩcoka. Rĩu kwĩna thĩna atĩrĩrĩ, ithuothe nĩ tũkoretwo tũrĩ aremi. Nĩ gũcoka tũraco. Nginya niĩ nawe. Ĩĩ. Thĩna nĩ mũndũ uge atĩrĩrĩ, niĩ ndigwathĩka maũndũ macio nĩwe. Na rĩu ngũria atĩrĩrĩ, niĩ ona nĩ makĩte. Ta rĩu he rĩandĩko tũthomagĩrwo tũkerwo atĩrĩrĩ, ũngĩagarara rĩandĩko rĩmwe, rĩathani rĩmwe, ũgwĩka atĩa? Wauna maya mangĩ mothe. Nĩ ũtuĩkĩte mũagarari watho. Tiguo tũthomagĩrwo. Na no tũtithomagĩrwo nĩkĩ James akoragwo akiuga. Nĩ James akoragwo agĩtũhimiza to make sure nĩ twathĩkĩra mothe. Tũthome 2 10. Akĩrĩa Ngai 2 10. James akoragwo agĩtũhimiza. No rĩu imagine atĩrĩrĩ, rĩandĩko rĩu nĩ rĩhũthĩkaga gũtuĩka atĩ tũtigathĩke. James akoragwo agĩtũhimiza tũtigĩrĩre nĩ twathĩka. Jakubu 2 tanjia 9 ũguo. 2 kwambia 9. Rĩandĩko rĩrĩa tũtũraga tũthomagĩrwo nginya nĩ njiguaga ũgĩthomerwo gũkũ. Nĩ wende atĩ rĩu watho othe. Ta rĩu ĩ, tũkoretwo tũtarĩ watho-inĩ. Nĩ kuga tũrauga. Ta rĩu tugaga tũkaga kuga, ta rĩu tũkaga kuga nĩ twathĩkagĩra watho kana tugaga tũbatiĩ gwathĩkĩra watho. Tũbatiĩ gwathĩkĩra watho. Rĩu ĩ, rĩu ũiguaga mũndũ agĩkwĩra atĩrĩrĩ, hana nĩ wĩkaga ũna? Weri, weri. Rĩu ĩ, tũrauga watho ũcoke kana tũrauga Atĩ already nĩ ta rĩu mũndũ arenda kũnjirithia ta tarĩ ndũraga watho-inĩ, ndũraga watho-inĩ niĩ, kana nĩ gũcoka tũracoka? Nĩ gũcoka. Arabu Rĩu rĩ, mwakorwo nĩ mũhingagia watho ũrĩa mũtue nĩ mũthamaki, o ũrĩa wandĩkĩtwo maandĩko-inĩ atĩrĩ, enda mũndũ ũrĩa ũngĩ o ta ũrĩa wĩyendete we mwene rĩ, nĩ mwĩkaga wega. Ĩndĩ mwakorwo mũtiagĩra, mwakorwo mũtĩagĩra andũ maũthĩ rĩ, nĩ kwĩhia mwĩhagia, na mũgatuo nĩ watho ũcio atĩ mũrĩ agarari watho. Nĩ ũndũ mũndũ o wothe angĩkorwo arũmagia watho wothe, no akahĩngwo, akahĩngwo, no akahĩngwo nĩ kaũndũ kamwe kaguo, mũndũ ũcio atuĩka ta mũndũ ũhingũrĩte mĩhĩngo yaguo yothe. Tũthiĩ na mbere. Amu ũrĩa woigire atĩ ndũkanatharanie nowe woigire atĩ ndũkanoragane. Rĩu rĩ, ona ũngĩkorwo ndũgũtharania, no nĩ kũragana ũkũragana, ũrĩa mũgarari watho, nĩ ũgĩtuĩkĩte mwagarari watho. Aragiai ona mwĩkage maũndũ manyu, mũkĩmenyete atĩ mũrĩ a gũtuĩrwo cira na watho ũrĩa ũtarĩ wa ũkombo. Nĩkĩ tũtakinyagĩrio hau? Aragiai na mwĩkage atĩa? Mũkĩmenyage mũrĩ a gũtuĩrwo cira na watho ũrĩa ũtakĩrĩ wa ũkombo. Nĩ ũndũ mũndũ ũrĩa wagĩte kũiguanĩra tha nĩwe ũgatuĩrwo cira atekũiguĩrwo tha. Koguo atĩrĩrĩ, tũgatuĩrwo cira nakĩ? Kũringana na Jakubu na watho. Na rĩha tũgĩtuĩka tũgatuĩrwo na tha. Tha ituaga atĩa cira? Ũngĩtua gũtua na tha, ũngĩtua gũtua cira na tha itokukiuga hĩtũkai. Kana rĩu tha iratua atĩa? Nĩ ma. Ũyũ ũkai nĩ ndamũiguĩra tha ĩ. Hĩtũkai tu. Ta rĩu ũngĩkorwo atĩrĩrĩ, ta rĩu ũngĩkorwo nĩ ũrandĩkana wĩra ĩ, ũkorwo ũrarora tha ĩ. Nĩ ũkũrehe andũ matarĩ na Nĩ he mũndũ, he mũndũ kĩrĩa. Rĩu he mũndũ, he mũndũ nĩ ũngĩgũa. Gũtirĩ. Tegĩkorwo nĩ tha ũrarora. Ũrĩa ũtakũiguĩra tha hihi. Ũrĩ kũrwo nĩ ũrabuĩka. Ĩndĩ ndĩigua atĩ tha ciaku itirĩ mĩhaka. Nĩ irĩ. Nĩ ũguo, ndĩigua atĩ tha ciaku nĩ irĩ. Ndĩthome mũhaka. Twendi ithathatũ. Kĩrĩa? Kĩ? Exodus, Thama. Thama twendi ithathatũ. Thama twendi. Twendi. Thama nĩyo thama. Thama nĩyo Exodus. Twendi ithathatũ. Thama tiyo kĩambĩrĩria. Haya, thama twendi ithathatũ ĩrauga atĩrĩrĩ. Na ngaiguĩra andũ ngiri na ngiri tha, o arĩa manyendete. O arĩa manyendete na makaigua maathani makwa. Nĩ irĩ mĩhaka ka itirĩ? Ciĩnayo. Mũndũ ũcio nĩ amenye kũrĩa gũtwara rwĩmbo rũu. Kũu. Ndũngĩkĩra Samir ũguo. Kaiya. Nĩkĩĩ? Tha ciaku itirĩ mĩhaka. Nĩ irĩ, mbotige nĩ irĩ. Kũringana na Samir ũguo citirĩ. Nĩ hau ũguo maandĩko-inĩ? Haha harauga nĩ. Ehe. Kũrenda gũthũkia maũndũ. Marĩkũ? Macio, matha cia, matha itirĩ, nĩ matha itirĩ mĩhaka. Nĩguo mũroiga. Kũringana na ũ? Kũringana na mũini witũ. No kũringana na Ngai, aiguanagĩra ngiri na ngiri tha o arĩa mamwendete, o arĩa mamwendete na makaigua maathani make. Nĩguo. Rĩu ũngĩkorwo Samir Ũngũ mũini wanyu ndakĩrĩ maathani-inĩ, hatirĩ tha araiguĩrwo. Nĩwe aiguĩrĩire. Rĩu ndiũĩ kana ũranyita? Nĩguo. Koguo ĩ, aira erĩ, ũndũ ũcio wothe ũrarũgamĩrĩra atĩrĩrĩ, watho nĩ wokire. Ĩ, ũrarũgamĩrĩra ihinda rĩa ũthamaki wa nduma wothe thĩinĩ wa tamu igĩrĩ, ũrĩa kiugo gĩkagererio. Kiugo nĩ gĩgakorwo tamu ya mbere, kiugo gĩkorwo gĩkĩheanwo na njĩra no nĩ andũ nĩ marahinyario nĩ ũndũ wa kiugo. Na tamu ya kerĩ kiugo kĩu kĩũragwo complete. Ta ũmũthĩ. No mũico wa ihinda rĩu ũguo great revival yũke na ĩcokie kiugo kĩu muoyo. Nĩguo. Ũrĩa tũreka tũracokia watho na Nĩguo. ũira. Nĩguo. Na nĩo aira erĩ a Ngai. Amen. Ndiũĩ kana hena kĩũria. Kĩũria no tũrorire gũkũ. Tũrorie atĩrĩrĩ. Ndambũre. Ndũrĩ ũratambũra. Ndiĩ ndĩratambũra mũndũ ona ũmwe. Purity wa Ndeto, Florence Njoki, Joel Maina, Regina Karanja, Muthoni Kamau, Eunice Njuguna, Muthoni Elias, Jesna Film Production, Hannah W, Mary Gichuki, Elizabeth Wangeci, Lucy Wanjikũ, Florence Njoki, Shelmith Mwash, wa Magũrũ, Jimmy Rain. Thank you, thank you, thank you so much. Na wacheki wote mko huku online. Mother Mbucha, Richard Wamboi, asante sana. Sara Kamau, thank you, thank you. Helen Kangethe, Mary Thomas, hawa watu wote wetu wako huku. Niĩ ndirĩ na kĩũria for now. Nĩ ndaigua ta ndaiganĩra kaũndũ karĩa nyuma nako. Na tondũ ti atĩ nĩ kuga atĩ show ĩno tweka nĩyo ya mũico kũrĩ ona. Ndũraiganĩra? Nĩ ndaigua ta ndaiganĩra kaũndũ karĩa nyuma nako. Arabu rĩrĩ, andũ manyite wega no he mũndũ ũra requestete atĩrĩrĩ, tũthiĩ na mbere gũtarĩria ũhoro wĩgiĩ atĩ maandĩko ũrĩa maroka tofauti. Nĩ tũgũthiĩ na mbere gũtarĩrwo, gũtarĩria. He mũndũ augĩte Mũtĩ wa muoyo nĩ ũrĩkũ? Mũtĩ wa muoyo nĩ ũrĩkũ? Atĩ mũtĩ wa muoyo? Ũrĩa harĩa ũguo kĩrĩa? Kana rĩu thĩinĩ wa ũrathi kana ũrĩa warĩ harĩa mũgũnda-inĩ? Nĩ mũndũ woria ũguo ndinamenya nĩ ũrĩkũ aroria. Mũtĩ wa muoyo ĩ. Nĩ ta ũrĩa ndakũria atĩrĩrĩ, ũngĩingĩrwo nĩ ũndũ wa gũkorwo ũkĩratha ĩ, we nĩwe mũira kana nĩ kĩu kĩaingĩra? Nĩ kĩu kĩaingĩra. Rĩu mũtĩ ũcio watuĩtwo wa muoyo nĩ watho, koguo kiugo kĩa Ngai nĩkĩo mũtĩ wa muoyo. Okay. Tondũ nĩkĩo kĩngiuga atĩrĩrĩ, wanyua maĩ maya ĩ, ũtũre muoyo. Rĩu ti maĩ maya mena muoyo? Nĩ kiugo kĩrĩkũ? Nĩ kiugo kĩu. Thank you mũno Mr. Ruco Mwangi. Ona kũngĩkĩhĩtũkio ũmũthĩ ũyũ atĩ warĩa icungwa ũtũre muoyo, ũrenda kuga icungwa na nĩguo tũrĩanũraga gũkũ nginya tũkahũra namo mũbira mararĩ muoyo. Ithe ti kiugo kĩu gĩekĩrwo. Ĩĩ nĩguo. Okay. Ngwĩciria rĩu ũcio ũkũrĩtie kĩũria kĩu nĩ aigua ũguo. Niĩ ndona ta twarĩkia ũmũthĩ. Na namba ya Ruco ya thimũ nĩ 0705 560 757. Mũndũ ũngĩenda kũũria kĩũria gĩothe no orie hau. Nayo itũ nĩ 0724 333313. Ũngĩhũra namba ĩyo waragia na niĩ direct. Hatarĩ kĩrĩa? Hatirĩ broker? Ndingĩtĩkĩra hakorwo hena broker. Na ngwĩciria rĩu o wiki ĩno no tũgũka mũthenya ũngĩ tiguo? Twĩna show maybe on Friday na tutakuwa hapa live. Ũguo no tũke tũcokie ciũria tiguo? Ciũria na macokio. Hatirĩ wauga hatirĩ kĩũria kiuma ho hau ũguo. There is a prophet who calls himself the two witness that he is two in one. Hapana. Nĩ twarethera aira erĩ nĩ watho na ũira na gũtirĩ mũndũ ũngĩikara mĩaka ĩyo yothe. Toti rĩu ĩ manjagia kuga atĩ rĩu nĩ mĩaka ĩyo 3.5, no ti mĩaka 3.5. Nĩ watho na ũira. Tondũ thĩinĩ wa terms cia prophecy, ĩyo 1260 ĩyo tũkĩhũthĩra ĩyo mandĩkĩte hau, one day is equals 1 year. In term of prophecy, andũ manyitage wega, niĩ ndiaria ũhoro wĩgiĩ muonere wa Ngai. In prophecy. Nĩguo. Ngai akĩrĩ na mũnabii mũthenya ũmwe nĩ mwaka. Thengiũ mũno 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 mũno. Nĩ tũgoka hĩndĩ ĩyo ĩngĩ tũthiĩ na mbere. Ningĩ no ũngĩkaigua mũndũ ũreita marĩtwa ma atĩ atĩ ũgege ona mũndũ wothe ũreita mũthamaki wa thayũ rĩ. We ũreita nũ nĩkĩ? Rĩu tũrabatara mũthamaki wa thayũ kana kĩhonia? Tũrabatara kĩhonia. Mũndũ ũreita atĩ we nĩwe Reke ta rĩu ũkorwo kwa mũhiano ta rĩu mũndũ wĩ haha ũguo akiuga nĩwe mũthamaki wa thayũ, mwĩrĩ ũcio wake nĩ wa mũtumia wake. Okorwo nĩ arĩ. Angĩkorwo rĩu ehingagĩra kĩoro niĩ ndiũĩ ngũmwĩra atĩa. Niĩ ndiũĩ ngũmwĩra atĩa tondũ gũtirĩ mũndũ wĩrĩga kuga niĩ nĩ Mungu arabu agĩcoka akĩũria kana kũnyonga nĩ ũru. No ũririkane live-inĩ ĩyo ĩngĩ. No reke ngwĩre, no andũ nĩ mathakaga ĩ. Yaani nona kiugo kĩa Ngai gĩkĩanjia gũthakĩrwo. Rĩu kiugo nona nĩ gwakinya, nĩ gũkinya hĩndĩ kiugo kĩa Ngai ndũngĩthaka nakĩo ona hanini. Ona hanini. No noguo mũndũ athakaga. Ndakwĩra ona kũgeria. Ĩĩ. Gĩcokio. Nĩ gĩgũkũraga. Hau hau. No rĩu ĩ ũmenye atĩrĩrĩ rĩu nĩ thĩna nĩkĩ? Thĩna nĩ nĩkĩ? We ndũĩ kana nĩ kĩracoka. O ũthiĩ na mbere. Ũkue wĩta sample. Rĩu Kenya rĩu nĩkĩo Ngai augaga ũiya wakwa bũrũri wĩ ibatabata rĩa mathagu tondũ nĩkuo akambĩrĩra. Nĩkuo nĩ ũndũ wa kwambĩrĩra Kenya. Niĩ ndigũcoka gũthaka nakuo. Atĩ wambie nĩ ũrona mũndũ akĩhũthĩka ta sample. Andũ ĩni na gũkũ Amerika maroragĩra no Kenya Kenya no kwĩna andũ ana ũguo. Atĩ kaba atangĩthakire nakĩo. We. He mũndũ augire atĩrĩrĩ. He mũndũ wĩrĩga kũnjĩra atĩrĩrĩ. Atĩ who is the woman from south? He mũndũ wĩrĩga kũnjĩra atĩrĩrĩ. Kaba athĩkĩre watho agakora andũ rĩu handũ ha gũkora atĩ wĩkuo. Nĩ niĩ ti mũndũ ũngĩ nĩ niĩ. He mũndũ ũranjĩrĩte ũguo bado. Mũndũ ũgwĩtwo Simon. Who is the woman from south? Nĩ maitũ, nĩ maitũ witũ. Thĩinĩ wa Mathayo 12. Mathayo 12 harĩa ũguo ũngĩthoma 42. Nĩho maitũ arĩ. Maitũ ũrĩkũ? Maitũ ũrĩkũ? Nĩ maitũ wa Gĩkũyũ. Oh, nĩwe woman from south? Nĩ tũgoka gũtarĩria hĩndĩ ĩyo ĩngĩ makĩria. Nĩwe wĩtagwo Makenda. Nĩwe atĩ rũciaro rwake kana nĩ rũgoka kũmũcirithia. Na nĩguo tũrenda gwĩka. Nĩ tondũ andũ acio nĩ maregire watho, rĩu tũgĩthiĩ kũmacokeria watho na ũira, tũgũkorwo tũkĩmacirithia. Saimo mũrĩtaũra iroto. Tũrĩũka haha tũtaũre iroto. Na njĩra ya watho. Mũndũ ũgwĩtwo ũrĩa nĩ aranjĩra atĩrĩrĩ. Atĩ nĩ twathiĩ tene mũno. Mũndũ ũgwĩtwo riũa rĩhana Saimo K nĩ tene mũno. Ti tene tondũ rĩu rĩ nĩ rũciũ kũrĩ ona tũmaũndũ tũngĩ mũndũ arenda gũkĩra na bado ũmenye nyuma gũkũ na show ingĩ cigana ũna nake rũcio bado nĩ ndĩramenya uma thabarĩ na nĩ ũgeragia man Ngai kuma Njoro no gwoka ũingĩrĩte kamera-inĩ arabu ngoka na ngiumaga Njoro ngiuma hau ũguo ngathiĩ ũgacoka ngathiĩ ndĩrĩthia Njoro nyumĩte no niĩ ingiuma gwitũ na kũu niĩ njũkaga ngomete. Hĩndĩ ndokire hururu pa ngĩkora ũikarĩte haha gĩtĩ-inĩ njũkĩra njikarĩire. Oh no, by the way hi kwaya ndakũrire 11 na kĩndũ. No nĩ tũkarĩhwo tũtingĩruta wĩra ũyũ wothe tũcoke. Nĩ mũndũ ũranjũragia atĩ kĩrĩa ndaugire arabu ĩ kwĩna maũndũ megiĩ ũthamaki wa thayũ maingĩrĩirwo nĩ ũkora. Ũkora rĩu ĩ nĩ kĩhonia tũrabatara tũtirabatara ta sarakazi. Ti mũthamaki wa ona ti mũthamaki wa thayũ tũrabatara. Nĩ ũĩ nĩ harĩa twakinyire kwĩra andũ ũhoro ũcio nĩgetha matigakorererwo mehike kũĩka atĩ ona ũcio ndũbatiĩ kũgwetwo andũ mabatiĩ gũka kũheo wanja matekwĩrwo ũhoro wĩgiĩ mũthamaki wa thayũ moke mekore ũthamaki-inĩ marigagwo haiya marigagwo atĩrĩrĩ haiya nĩkĩ thikũ ici Saimo gũtarakuo. Ithe nĩ twaingĩririe ũthamaki-inĩ maiguĩte ũhoro magathĩ. No rĩu tondũ andũ nĩ marĩ mabici maũndũ macio gũtingĩhoteka ũguo rĩu ũkabidi ũthome ũrathi ũrĩa uge. No ũndũ ũrĩa wĩna bata nĩ atĩ nĩ tũcokie watho na ũira kabisa. Thank you so much. Ngai amũrathime mũno na itanathiĩ mwĩtĩkĩre ndĩmwenderie broti iria ndĩnacio kuma gwa kambuni ya Tayari Lands and Housing. Broti iria ndĩnacio harĩa mbere ya Kithioko handũ twĩtaga kwa Mũthũci, broti cia 130,000 na ndigĩtie o broti ta 3 rĩu kwa ihinda-inĩ rĩrĩ. Ũguo angĩkorwo wĩ hau na nĩ ũkwenda broti ĩ handũ hega, broti ĩ handũ bara-inĩ kũndũ kwĩna maĩ na thitima na indo ciothe ici cihutĩtie bara, just 130 Kenya shillings wagũra cash. Na ũngĩkenda kũgũra na installment ũkũigĩrĩra deposit ya 50,000 balance ũrĩhe na mĩeri 6. Broti icio ciho na nĩ ciĩ handũ hega mũno. Nĩ nyendetie mũgũnda hau maita maigana ũna na andũ arĩa nyendeirie handũ hau nĩ makenete mũno. So uko karibu sana wĩgĩre na handũ haku na broti icio ndĩrakũgwetera mbei ĩyo ndĩrakũgwetera nĩ hamwe na title. Nĩ title deed ziko tayari. Na ngwĩraga kambuni ya Tayari ũngĩrora kuma rĩrĩa Ngai ateithirie tũkĩhota kwambĩrĩria ũhoro ũyũ wa channel ĩno nĩguo twambanĩrie na kambuni ya Tayari kuma hĩndĩ ĩyo na nĩ tũrehanĩte nao wega na kuma hĩndĩ ĩyo ndirĩ ndaigua complain oro yothe mũndũ akiuga atĩ nĩ atunyĩtwo, mũndũ akiuga ndonete title yake. Nĩkĩo ngwĩraga atĩ nĩ kambuni ya kwĩhokeka mũno mũno tondũ kambuni wagĩikara nayo mĩaka 3 na niĩ ndirĩ ndorio kĩũria nĩ mũndũ, ndirĩ ndathomerwo nĩ mũndũ akanjĩra Simon nĩ ũratwendeirie broti itarĩ ho, ndirĩ ndaigua. Ũguo nĩkĩo ngwĩraga kambuni ĩno nĩ ngoragwo na confidence nayo atĩ no ũgũre broti Na ndukerira undu ucio ungi nguririkanie undu uria ngoretwo ngikwira ni ati aikorwo wi hau we na no wende guthoma uhoro wigie production, no wende gukorwo ukimenya maundu ta maya tureka riu nona turathie live haha, twi live twina kamera ta ithatu haha uguo cituoete, twina maundu maingi muno me haha. Ungienda kumenya maundu ta maya, ungienda kumenya kuhuthira kamera, ungienda kumenya gwika editing, ungienda kumenya gutukania nyimbo chiki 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 chiki, maundu megie UDJ, ndirakwirire ni nguhe andu igano na chance iyo magokaga guku gwitu kwa mabundithia na guku mareka practical practical. Ta riu thaa ici ni ndĩrona twina student umwe haria uratuoya Mr Rusho, uria niwe ni student na niwe uratuoya wona ikara guku ihinda rigana atia na Aya, by the way, kai rĩu nĩ ndauga nĩyo ĩ. Aya ndoi na reke ngwire undu Na umwe, nĩ nona watu nona andu aria ĩka atĩ. mamenyire, nona andu aria ona wanakora guku Ĩ. mokaga me amateur mundu utoĩ undu o wothe, na nikio kiratumire nyende kuoya chance iyo. Ukona mundu ni oka guku atoĩ undu o wothe, agoka agaikara hau akara na mundu ucio akiuma haha agakorwo a very professional, mundu ũngĩkuoya video, mundu ũngĩkuoya rwĩmbo, mundu ũngĩkuoya live, na we nĩ njũĩ Ruco andu aria othe ndanakorwo nao nĩ ũmoĩ, mundu professional. Na nĩ ũndũ wa ũguo rĩ, thaa ici ndĩramwĩra twĩ era-inĩ ya social media. Ta rĩu producer ũyũ ndĩ nake haha, nĩwona producer ũyũ ũyũ na ndikũmũgweta rĩtwa rĩake kwa ihinda-inĩ rĩrĩ, no nĩ ngũkwĩra ũngĩenda kuoywo live, ũngĩenda rĩngĩ wĩna ũhiki, wĩna event o yothe ũrenda kuoywo live, Ĩ. ũyũ ndonekaga nĩ ũyũ ũguo. Ĩ. Ta rĩu nĩ Sunday ndamwetereire haha hakuhĩ mathaa 3 na ndokire etĩtwo na gũkũ na nĩ njũĩ nĩ arĩhagwo wega. So tiga gũikara hau ũkiuga gũtirĩ wĩra, ndũgaikare na mwana waku hau uge gũtirĩ wĩra, ndũgaikare na mwana wa brother yaku kana sister yaku hau akiuga gũtirĩ wĩra. Wĩra wĩkuo na maũndũ macokire gũkũ tũrĩ. Na niĩ he hĩndĩ ndĩrakwĩrire atĩrĩrĩ, ũndũ ũyũ wonaga ngĩka haha rĩ, kondia wambĩrĩirie rĩ, thaa ici ingĩtũraga Simba Center njikarĩte kũu. Nĩ ũyũ ũguo kana hihi ona no Ũngĩrĩ kĩ? itangĩkĩrĩ haha ingĩakĩhũthirie ũndũ ũyũ ona ndingĩrakũhost by the way. Nĩwona? Ũngĩrĩ na gũkũ ũguo. Ingĩrĩ na gũkũ njoro no kũingĩra ingĩona ingĩkuonaga ngamaka ngai ĩno nĩyo ĩtagwo Ruco ndĩmĩona. Ngai. No rĩu nĩwona nĩ ũndũ nĩ ũndũ Marauga maũndũ marĩkũ? Nĩ ũndũ wa gwĩtĩkĩra kwambĩrĩria ũndũ ũcio rĩ, ũgakora nĩ wa kũhingũrĩra opportunity nene mũno mũno mũno. Ũguo nawe ndũgaikare hau. Ũngĩũka gũkũ gwitũ tũgũbundithie production, tũkuonie how to handle social media, no wambĩrĩrie ũndũ ta ũyũ twĩkaga, na platform ici nĩ irĩhaga, YouTube page, Facebook page, na ndũrĩ ũndũ ũngĩ ũrabatara kũmenya no kũmenya kũhũthĩra kamera ici na maũndũ mangĩ. We wambĩrĩrie gwĩka content yaku, you can be a content creator. Ona biacara yaku ĩyo wĩnayo nĩ ũrabatara ũgĩ ũyũ, nĩ ũrabatara kũhingũra page yaku ya Facebook, ya TikTok, ũkoyaga tũ video twega, ũka advertise maũndũ marĩa ũreka. Githĩ nduonaga ngĩheo advertisement cia mĩgũnda haha? Na ũgakora nĩ ũramĩkimbia kũgerera social media. Na nĩguo we create job, we create opportunities to our youths. Mwanake ciana icio ciikara ũguo nĩguo ũrakora nĩcithire kwambĩrĩria maũndũ moru. Ũgakora mũndũ nĩ ambĩrĩirie gũthiĩ kũgucia bangi, mara nĩ athire kũhikania na mĩaka 18 tondũ nĩ arigwo. We rĩu ũrenda kwanjia gũthondeka kũhikania na mĩaka 18 no ũndũ ũmwe na kũnyua bangi? Atakĩrĩ wega ũrahikania na mĩaka 18. No ti ũndũ ũmwe na kũnyua bangi. No no nĩ ũcio tiguo warĩ mũbango wake. Nĩwona? Nĩ aingĩrĩire macohi mangĩ mendagio ciringi 10 nĩ he njohi He he gacohi kaumaga getagwo gũcimba waragi. Ndikoĩ niĩ ndiũĩ ũhoro wa njohi. Ĩ he kangĩ ka karatathi kaumaga kĩndũ 40 ndiũĩ kana kongererwo njiguaga thikũ ici nĩ Kaumaga igana. ciringi 12. 40. Nĩ gakundanagwo nĩ andũ ta atatũ. Karĩ karĩa andũ manyuaga makemĩra, njiguaga manyuaga meyohete gũkũ. Nĩkĩ? Ũrĩa kemĩra rĩu wohaga mũbuto gũkũ na karũri harĩa nĩguo matigaikũrũke. Ndũĩ kau? Haiya, nĩ serious? Mũthũkĩrie njohi. Haiya. Njohi ibango. Ndakora kwĩ ciĩkuo. Ngai. Nĩguo tondũ rĩu matirĩ na mbia, magakora mũndũ, yani ũgakora mũndũ ũcio nĩ atuĩka desperate. Nyamũ ndĩgũgũtuanga, ti gũgũtuanga, aragũtuanga nyamũ ĩyo. Gũgũtuanga kana Ũrabidi wohe mũbuto ĩ. Tondũ atĩrĩ ndũgũcoka ũnungĩrĩre andũ. Rĩu reke ngwĩre, na ndirauga ũguo ngĩenda kwaria ũru, ndĩrauga ũguo ndĩ very polite. Nĩ kũrĩ njohi ĩngĩ ĩnyuagwo kuma na gũkũ thutha. Do you know that? Na thutha atĩa? Waikarĩra? Yũka ĩta straw. Ciĩkuo. Rĩu ona mwana, rĩu nona mwana angĩũka ndũngĩmenya kana nĩ anyuĩte njohi tondũ ndaranunga. Atĩa ndiranyita. Tondũ ndũraigua. Ndiranyita atĩa? Ũkanyua atĩa ndiranyita na nĩ gũkũrĩa. Ndikana gũkũrĩa. Kaĩ njohi ĩbataraga. Ti ũguo ĩrakũnyua ĩra atĩa ĩranyua na thutha atĩa. Rĩu rĩ ndingĩhota gũtarĩria. Ũkamĩiga na gũkũ nja ũkarehe straw ũũ na gũkũ mbere ũũ. Ndũkũmĩingĩria kanua. Nĩguo rĩu mwana ũcio onangĩũka ndũngĩmenya kana ti ũguo. Ĩ Kenya. Atĩ kana ĩ Kenya. Kana nginya ũnjĩĩ ĩkuo. Guothe gũtirĩ kũndũ ĩtarĩ. So by the youth nĩ maingĩrĩire maũndũ maingĩ mũno. Nayo no bado no ũnyue na kanua bado. Ĩni. Na rĩu ĩgũingĩra atĩa? Rĩu no ngũtwarire harĩa ĩranyuo. Wone. Nĩ ngũkũgugurĩra haha ũguo. I'll google for you. Ona mũndũ wĩ hau no athiĩ google. Nĩ njũĩ no okorwo nĩ kũrĩ andũ maramenya ũguo. Nĩ wanyita? Okay. So tiga gũikara hau ũguo, tiga nyingĩ wĩna kothi ta ĩno rĩ, nĩ njega mũno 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 tondũ gũtirĩ hĩndĩ ũkauga atĩ niĩ nĩ ndahũta. Nyamũ ĩyo kothi ĩyo nĩ wamĩgathĩrĩria na njĩra nene tondũ nĩguo tondũ wa rĩrĩ nĩ weta andũ na njĩra nene biũ. Ũhoro wa na gũkũ kĩrĩ ũguo njohi ya kũnyua ũguo ĩ. Ai, haya ona ta reke ngwĩre nĩ ndĩna maũndũ macio ndĩna chances cia andũ aigana. Ndũgecirie atĩ ndĩroya mũndũ o wothe. No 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 no. Ndũrarora na kũigua tha. Ti kũigua tha. He qualification ũrarora? Of course. Ngũkĩrora. Ũroya by the way nĩ kotaroiga. Ndikugĩra haha tondũ rĩu mũndũ ahũrĩra thimũ macio mangĩ nĩ maũndũ ma thimũ-inĩ. Ndirĩ na chances atĩ ya andũ 100 kana. No thomithie mũndũ wa watigire cukuru 6. Of course. Ĩni. Ta rĩu mũndũ ta ũcio kwanza ingĩkĩmwenda mũno. Ũcio rĩu ũcio ũronwo ta hatirĩ ũndũ rĩu ũyũ angĩka. Ta ndĩ nake. Ũcio ta tathiĩ ũmũrehe by the way. Wone ũhe mĩeri ĩyo. Ĩtatũ. Ĩ. Na ti goro. Ndĩmũthomithie. Ndĩmwethere handũ athiĩ attachment. Athiage na producer ta ũyũ kũrĩa arathiĩ. Acoke agĩe na kamera yake. Wega. Thank you mũno ndũkĩrathimwo wathĩka. Namba itũ ya thimũ nĩ 0724333313. Asanteni sana. Nĩ ndĩramuona inyuothe mwĩ gũkũ. God bless you so much. Nĩ ndona andũ pipe inawekwa ndani ya huko nyuma. Nona andũ nĩ maramenya ũhoro ũcio. Rũcio. Nona andũ nĩ maramenya ũhoro wa njohi ĩyo. Pipe ĩkĩragwo na kũu. Rĩu ndũngĩnunga, ndũngĩigua mũndũ akĩnunga. Na no ũcio no ngwĩciria no waganu mwerũ ũrĩa wĩragwo nĩ ũgathundũrwo. Ngai amũrathime mũno na amwĩke wega, nĩ tũmwendete mũno. Mũndũ wanjĩra by the way haha wanjĩra atĩrĩrĩ nĩ ma. Ngai. Ndũrũ waigua. Niĩ ndirĩ hau ndaigua mũthĩ. Serious? Ĩĩ ndirĩ ndaigua. Ai. Nĩ njũĩ gwĩtheca kĩ ũguo. Ĩkuo. Ĩtagwo butt chugging. Kehũrĩra mũndũ ũngĩ haha ndĩrenda kũhũrĩra. Tũtige na maũndũ macio. Nĩ sawa, hatirĩ na thĩna. Mũndũ wothe itanatambũra Eunice Njũgũna koragĩka thĩ. Thank you mũno. Na he mũtumia ũranjĩrire atĩrĩrĩ Ruco. Tũke haha tũtarĩrie ũhoro wĩgiĩ mũthenya wa thabatũ wega. Mawĩra marĩa wagĩrĩirwo kũruta na marĩa ũtagĩrĩirwo kũruta, mathaa mayo, nĩ tũgũka haha nĩ tũgũtarĩria maũndũ macio mothe. So mũgĩe na ihinda rĩega. Mbona watoto wadogo hugonjeka na hawana dhambi? Nĩ mũndũ ũria kĩũria kĩu. Macio nĩ mehia ma nĩ ngakĩria waganu wa maithe. Ĩĩ nĩ tondũ atĩrĩrĩ, tondũ rĩu nĩ hakinyaga rĩu mwana, nĩ mwana akoragwo hamwe na famĩlĩ yake. Tondũ rĩu ndũngiuga ndarĩ, arabu ndũngiuga ndarĩ na mahĩtia na mũraruga ngũrwe akarĩa. Nĩ ma nĩ ma. Na uge ndarĩ na mahĩtia tũkiuge mũndũ akĩrũgame akĩrutithio ĩ kĩrĩa ũrĩte ĩ nĩ kũmũhe ũmũheire ĩ. He na handũ haroka thank for 9:45. Oh. Okay. Sawa. Thank you. Nĩ tũgoka hĩndĩ ĩyo ĩngĩ tũrore nĩ mehia ta marĩkũ mangĩkinyĩrio ciana itiguo. Asanteni sana. Mungu awabariki sana, mkuwe na wakati mwema, tunawapenda sana. Ngeithia muthuri. Thank you, thank you. Ndũrũ wangeithia kwa. Nĩ ũgawa ndũngeithagia. We nĩ kĩ mani waikara ũguo mani ũguo. Sawa, thank you mũno. Nĩ ũguo.